Ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Karibu sana mwiroreri witu na hwaini wa muthenya umuthi ni turakena tugakunyita ugeni na ni tukwiraga ithuĩ nitwendaga gwikenera tondu mirimu ti mihuthu, so ndungitinda ukidiscuss mirimu na hatiri handu ura smile kana ugatheka, na tutithekaga ati tondu ni turamenya maundu ti maritu, no riu mothe wa makua na mugongo arafu mundu ni endaga kumakua na mugoto arito hoyeka atia ugatuika ukamatiga na thi. Geithĩka ndagĩtarĩ. Nĩ kwega. Ũhoro wa hwaĩ-inĩ? Ndiĩ na ũru. Ĩĩ, ũmũthĩ smile ĩrĩa wekĩra gũthoma kũrĩa tũgũthoma. By the way, we'll be celebrating 10 years October. Na yatigaria thikũ. But this seriously we need tiga ũrĩa tũtinagia keki rĩu nĩ twatinia keki enough. Ugoka twike no rikana behind the scenes ĩrĩa twekĩte hetha twakinya 5 years nĩ twekire behind the scenes. Rĩu ugoka tuikare haha gutiri undu tugeka 31st of December no gutheka gutheka kana that 27th of October rĩrĩa twathire rĩera-inĩ rĩa mbere tutinde haha tugitheka twire mwĩrore na ithuĩ ũmũthĩ tũheo obu tutinde tugitheka tũgũthomithia hĩndĩ ciothe and tũrore back the ups and downs kũrĩa twanagera matawa makahora thauti nĩ ũrire tũgacokera kuma kĩambĩrĩria, yani oh my God guy. That's right. I know. So karibu daktari. Tũrore ũhoro wa chronic constipation na nyambe admit atiriri until he tarige nigetha uge tuthome horo wa chronic constipation ndire ndecire ni kuri chronic constipation. Constipation ni njũĩ ndĩ wa mbui no mwiroreri tutimutuagira to tarige ni hinda rĩa kĩrĩa mbere arahingũrĩra kana kũigua, but I didn't know ni kuri chronic constipation. Chronic ni kuga atĩrĩ ni kĩndũ gĩikarangĩte, okay? Na constipation ni kũũmĩrwo nĩ kĩoro. So chronic ni kuga atĩrĩ nĩ mũndũ uturaga na ũhoro ũcio wa kũũmĩrwo nĩ kĩoro, okay? Na to kũũmĩrwo nĩ kĩoro he maũndũ ta matandatũ ũguo ũngĩrora. Wa mbere, mũndũ ũcio nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro. Wa kerĩ, nĩ araikara ategũthiĩ kĩoro. Gũikara nĩ kuga atĩa? Gũikara ategũthiĩ kĩoro? Watwĩrire atĩ at least angĩkorwo mũndũ nĩ ararerwo kawaida no watwĩrĩte tene at least 24 within 24 hours mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kahinda kanene. Ũcio ti niĩ, niĩ ndimwĩrĩte ũguo, niĩ ndimwĩrĩte ũguo tiga kũnjigĩrĩra. At least per 24 hours kana per day mũndũ nĩ abatiĩ gũthiĩ kahinda. One, ndakũria atĩrĩrĩ, andũ matihanaine. Okay. Nĩkĩo waigua ndauga harĩa atĩrĩ mũndũ nĩ ararĩa mũndũ ũthiaga maita matatũ maita mana o mũthenya, and that is normal. He mũndũ ũninaga nginya wiki igĩrĩ ategũthiĩ na ndarĩ na mũrimũ, ndarĩ na mũrimũ. All right? Koguo andũ nĩ mekĩte atĩa? Nĩ matiganĩte. But generally nĩ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ekwenda within wiki ĩmwe akorwo athiĩte ta maita matatũ. Within kĩ? Wiki ĩmwe maita maigana? 1 week 3 times. 3 times maita matatũ. Na nĩ ararĩa wega? Nĩ ararĩa wega gũtirĩ kĩndũ atararĩa. 3 meals per day. 3 meals per day. But on average no nginya tuge atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩte atĩ ndũrathiĩ ta maita matatũ in a week. Wa kerĩ nĩ ũromĩrwo nĩ kĩoro. Right? Wa gatatũ nĩ ũrageria gũthiĩ kĩoro rĩu ũkona tarĩ kwĩgũmĩra ũregũmĩra na kĩoro gĩtirauma. Wa kana rĩmwe nĩ ũiguaga ta wĩna kĩoro no wathiĩ kĩoro kĩ hatirĩ kĩoro. Right? Na wa gatano nĩ ũkuona atĩ nĩ ũrathiĩ kĩoro kĩnini. Ũngĩkorwo na maũndũ macio ndagweta matano wĩna ta maũndũ merĩ ũguo ĩ, we wĩna chronic constipation. Atĩ ũkĩuga kĩoro kĩirũ? Kĩoro atĩ nĩ kĩnini. Alright? Nĩ kĩoro kĩnini. Nĩ ũregũmĩra ũkageria kuma gĩkaga kuma. Nĩ ũraigua ta gũthiĩ kĩoro no wathiĩ kĩoro hatirĩ. Nĩ ũraikara atĩ ndũrathiĩ maita matatũ at least wiki na kĩoro nĩ kĩroma. Ũngĩona wĩna ta maũndũ merĩ ũguo harĩ macio matano ndagweta nĩ kuga wĩna kĩ? Wĩna chronic constipation. Ndũrauga chronic constipation nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ kĩoro nĩ gĩcenjagia na andũ matihanaine. One, we kũngĩkorwo nĩ thiaga kĩoro o mũthenya ĩ, ũngĩthiĩ ta rĩu ũthiĩ Marsabit, ona Marsabit gũtirĩ ũrugarĩ mũno, Marsabit kũhana ta Naikuru. Marsabit nĩ karĩma igũrũ. Nĩ karĩma igũrũ, koguo ĩ hatirĩ riũa rĩa desert ĩyo. No waikũrũka Marsabit wathiĩ handũ hetagwo Turbi, Turbi he riũa mũno. Rĩu ũngiuma Nairobi ũthiĩ Turbi ĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũthiaga kĩoro o mũthenya, nĩ ũgũikara ũtegũthiĩ. Nĩkĩ? Ĩ riũa rĩu na kũũma na mara maku nĩ ma mwĩrĩ maĩ nĩ manyihanyiha. Alright? Oh, riũa nĩ rĩtũmaga Na mũndũ omĩrwo nĩ riũa nĩ rĩingĩ mũno, nĩ ũgũthithina, nĩ ũra lose maĩ, na of course ndũrakĩnyua maĩ macio, na maĩ kũu mationekanaga ũrĩa monekanaga kũngĩ. Nairobi. Alright? Koguo tũmaũndũ ta tũu nĩ tũgũtũma wĩke atĩa? Ũmĩrwo nĩ kĩoro. Okay? Ũngiuma gũkũ ĩ ũthiĩ na harĩa Parklands, ũthiĩ tũhoteri tũu twa hĩndĩ ũrĩe irio icio cia hĩndĩ ĩ, nĩ ũgũthiĩ kĩoro ta maita 10 o mũthenya. Alright? Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ waku ndũmenyerete irio icio ciao. Okay? Ma spices mau na biribiri icio ndwĩkĩte atĩa? Ndũmenyerete. Rĩu ona nĩ ũkũharwo. Okay? Kũndũ na ũcio ũthire Turbi na ũyũ wathiĩ Parklands nĩ matiganĩte, no nĩ mũndũ ũmwe, kana Wambui wĩ e Turbi na Wambui e Parklands, ũhoro ũcio nĩ ũkĩte nĩ ũtiganĩte. No rĩrĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ti ũhoro wa gũka ũthiĩte, ti tondũ nĩ wathiĩ Turbi nĩkĩo womĩrwo nĩ kĩoro, nĩ ũhoro ũikarangĩte, kana wĩ Turbi, kana wĩ Nairobi, kana wĩ Mombatha, o kũrĩa ũrĩ, ũkona atĩrĩrĩ, one, nĩ ũromĩrwo nĩ kĩoro, two, nĩ ũraikara atĩ nĩ ũkũnina wiki ũtathiĩte maita matatũ, three, nĩ ũraigua ta gũthiĩ kĩoro no wathiĩ hatirĩ, four, wathiĩ kĩoro nĩ kwĩgũmĩra nĩgetha kiume, na five, kĩoro kĩrĩa kĩrauma nĩ kĩnini. Wona wĩna tũmaũndũ ta twĩrĩ ũguo harĩ list ĩyo ya mau matano ĩ, tũgakiuga wĩna kĩ? Constipation. Chronic constipation. Okay, no mũndũ kũngĩkorwo nĩ rĩmwe na rĩmwe arĩ na thĩna ũcio, nĩ rĩrĩa athiĩte Turbi, kana nĩ rĩrĩa atanyuĩte maĩ, kana rĩrĩa atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũtikuga nĩ chronic, tuga atĩrĩ hena gĩtũmi gĩa constipation. No ĩyo wĩna chronic ĩyo na nĩ aranyua wega, nĩ ararĩa wega, na hena thĩna ũcio, nĩguo tũkauga kĩ? Chronic constipation. Chronic constipation. Tondũ rĩu rĩ, ngũrani ya ĩno ĩngĩ ya kawaida constipation kana kũmĩrwo nĩ kĩoro rĩ, na ĩno ya chronic constipation tũngiuga nĩ ĩrĩkũ? Ngũrani nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ wĩna constipation na no nĩ kĩndũ transient, atĩ hena gĩtũmi, na ndakũhe gĩtũmi kĩmwe ĩ nĩ ũcio ũthiĩte Turbi, wa kerĩ nĩ mũndũ ũrarĩa indo tofauti iratũma ũmĩre nĩ kĩoro, wa gatatũ nĩ kũringana nĩ ndawa irĩkũ ũranyua. Okay, ta rĩu he ndawa imwe cia ruo ĩ itũmaga mũndũ omĩrwo nĩ kĩoro. Ũngĩkorwo nĩ ũranyua ndawa icio ĩ, nĩwona thĩna ti mwĩrĩ waku. Aca. Ĩno nĩ side effect ya kĩ? Ya ndawa. Koguo ĩ, ũcio ti mũrimũ, icio nĩ kĩ? Side effect cia ndawa. Hau nĩho maũndũ macio matiganĩte. Haya, mũndũ hihi ta rĩngĩ tũngĩrora hihi ta rĩu nĩ watarĩria maũndũ mamwe matiganĩte, so tũngĩkiuga mũndũ wĩna kana ndariri cia mũndũ wĩna constipation tũngiuga nĩ irĩkũ, kana nĩ watarĩria? Ndũkĩgwete. Nĩ gũikara makĩria ma kiumia kĩmwe, yani kiumia kĩmwe gĩgathira na ndathiĩte, like angĩikara kiumia kĩmwe atathiĩte bata mũnene mahinda ta maita matatũ, that's one. Then acoke athiĩ kĩoro kĩũmũ makĩria, agacoka wa gatatũ aigue gũthiĩ kĩoro no athiĩ agakora hatirĩ, kana nĩaraigua still titanarĩkia gũthiĩ bata mũnene. Ane. Okay. Na athiĩ nĩgetha kĩoro kiume no nginya egũmĩre, na kĩrĩa egũthiĩ nĩ kĩnyini mũno. Rĩu icio nĩcio ndariri egũkorwo nacio. No makĩria ma ũguo ĩ, mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo na ta rĩu no akorwo agĩturwo nĩ nda. Okay, but in addition to that, no akorwo na mathĩna marĩa maumanĩte na kĩ? Na gĩtũmi gĩa gũtũma omĩrwo nĩ kĩoro. Okay, ta rĩu mũndũ wĩ mũrimũ wa cukari, mara make nĩ mathiaga kahora gũkĩra mũndũ wa kawaida. Rĩu ũcio nĩ egũkorwo na mathĩna ma cukari, nĩ aranyota magũrũ, nĩ araigua ta tarĩ ngunyĩrĩrĩ magũrũ-inĩ, nĩ aranyua maĩ, nĩ arathuguma kaingĩ, kiro nĩ inyihire. Ndariri icio nĩ mũrimũ wa cukari rĩu ũrarehe kĩ? Ũhoro ũyũ. Ũyũ wĩna mũrimũ wa arthritis aranyua ndawa cia ruo ĩ, nĩ egũkorwo nĩ araturwo nĩ mahĩndĩ, kĩroko okĩra nĩ araturwo. Ũcio nĩ mũrimũ wa arthritis. Nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa arthritis akanyua ndawa cia ruo, anyua ndawa icio cia ruo ĩ, mĩthemba ĩmwe ya ndawa icio cia ruo igatua kĩkĩ? Omĩrwo nĩ kĩoro. Koguo ndariri nyingĩ icio ti kĩoro kĩratũma kana kũmĩrwo gwa kĩoro kũratũma akorwo na ndariri icio, nĩ mũrimũ ũyũ ũngĩ ũrĩa ũratũma anyue ndawa iria igũtũma omĩrwo nĩ kĩoro. Kuma studio nĩ tũrorio kĩũria kana hormones fluctuation no cirehe thĩna wa chronic constipation. Yes, hormone Hormone ci maũndũ maingĩ. One, nĩcio ikontrolaga mĩthemba ya hormone ĩyo ĩkontrolaga maĩ kana cumbĩ wa mwĩrĩ, na maĩ na cumbĩ ũcio wa mwĩrĩ noguo ũgũtũrehe ũhoro ũcio wa constipation. Hormones icio ĩ nĩcio i-affectaga indo ta metabolism. Alright? Na hormones nĩ nyingĩ mũno, tũtigũthiĩ wacio, no nĩ tuge atĩrĩrĩ, hormones nĩ affectaga metabolism kana ũrĩa mwĩrĩ waku ũrahũthĩra hinya kana irio. Na kũngĩkorwo harĩ iria igũ slow ũhoro ũcio wa metabolism nĩ na ũhoro ũcio wa kĩoro nĩ ũgũ slow. He hormones imwe irehaga itũmaga tarĩu muscle irelax, na tarĩu maraĩ nĩ makoragwo na muscle thĩinĩ, rĩu ũkona mara macio ĩ nĩ marathiĩ kahora gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Koguo hormones, yes, gũcenjia kwa hormones no gũtũme mũndũ ũcio omĩrwo nĩ kĩ nĩ kĩoro. Koguo itũmi nĩ nyingĩ cia gũtũma mũndũ ũcio omĩrwo nĩ kĩoro. One, nĩ ũhoro ũcio wa gweta hormones. Two, no ũkorwo hatirĩ thĩna, hatirĩ thĩna, no Ona atĩa? mwĩrĩ ũracenjia. Ta rĩu ingĩkũhe mũhano, mũndũ ta rĩu angĩkũhe thabarĩ yake, akwĩre rĩrĩa arĩ mĩaka 15, agĩcoka agĩthiĩ mĩaka 30, agĩthiĩ mĩaka 50, rĩu nĩ akinyĩte mĩaka 70, ũrĩa athiaga kĩoro at each of those stages, mĩaka ĩyo yothe hatihanaine. O mũndũ ũmwe ũkona ũrĩa athiaga mĩaka 15 ti ũrĩa arathiĩ mĩaka 70, tondũ ũguo mĩaka ĩrathiĩ, mara macio nĩ maracenjia, hormones nĩ iracenjia, mũrĩre wa irio nĩ ũracenjia, activity kana indo iria ĩkaga nĩ iracenjia, maĩ marĩa anyuaga. Koguo maũndũ macio mothe macenjia, nake ũhoro ũcio wa mara no gwĩka atĩa? No ũgũcenjia. Gũcenjia. Ndĩna kĩũria, ĩ mũndũ wĩkĩtwo multiple surgeries kana ũthĩnjĩtwo maita maigana ũna? Rĩu ĩ ũcio no ũmĩrwo nĩ kĩoro, no gĩtũmi gĩa kũũmĩrwo nĩ kĩoro kana kwaga gũthiĩ kĩoro ĩ, kaingĩ nĩ ũkoragwo wĩ tofauti. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio wĩkĩtwo operation nyingĩ nĩ arĩ ũhoti wa mara kũnyitana, kĩndũ twĩtaga adhesions, na mara macio mekũnyitana ĩ matitwarithagia irio kana kĩoro ũrĩa hagĩrĩire, na rĩmwe ĩ nĩ mahanaga tarĩ gwĩkundĩka, na mangĩkundĩka ĩ mũndũ ũcio nĩ egũkorwo tarĩ kũhũhita, akaimba nda, akagĩa ruo, akaga gũthiĩ kĩoro, na rĩmwe na rĩmwe ahota nginya gwĩka atĩa? Gũtahĩka. Okay? Ũcio rĩu nĩ arathiĩ ndariri kana direction ya mũndũ twĩtaga obstruction. Obstruction kana mara gwĩkundĩka, nĩ ũkuona nĩ mũndũ ũraga gũthiĩ kĩoro, right? Ona gũthuria ndarathuria, nĩ araturwo nĩ nda, nda rĩmwe nĩ imbaga, na nĩ aratahĩka. You mean gũthuria nĩ healthy? Gũthuria nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩera nĩ rĩrahĩtũka, nĩ rĩrathiĩ na kũrĩa. Wahota gũkorwo atĩrĩrĩ, mara macio matirĩ na kĩ matirĩ na kĩndũ, koguo gũtirĩ kĩoro gĩkuma, no rĩera nĩ rĩreka atĩa? Nĩ rĩrahĩtũka. Nĩgetha rĩera rĩu rĩhote kũhĩtũka ĩ, mara macio nĩ gwĩkama marekama. No hangĩkorwo hena ikunda, rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, hatirĩ kĩndũ kĩrahota kũhĩtũka hau, ona rĩera rĩtikũhĩtũka. No makĩria ũguo ĩ, mara macio mageragia kũhũra nginya magakinya handũ makarũgama. Marũgama hĩndĩ ĩyo ĩ, ona rĩera rĩtigwĩka atĩa? Rĩtikũhĩtũka. Rĩu ĩ nĩkĩo ta rĩu tũkĩrora mũndũ wĩna obstruction ĩ, nĩ tũragia kana ena relative constipation kana absolute constipation. Relative? Relative constipation nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndarathiĩ kĩoro no nĩ arahĩtũkia rĩera. Okay? Relative, ndarathiĩ No kĩoro. ndarathiĩ kĩoro no nĩ arahĩtũkia kĩ nĩ arathuria. Okay? Ĩyo nĩyo relative constipation. No absolute constipation nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩoro gĩtirahĩtũka na hatirĩ rĩera rĩrahĩtũka, koguo nĩ kũhinganĩte biũ. Ĩyo nĩyo kĩ absolute constipation. Rĩu ũcio wĩna absolute constipation nĩ araturwo nĩ nda, nĩ araimba nda, nĩ aratahĩka. Icio nĩcio ndariri cia kĩndũ twĩtaga intestinal obstruction kana mara gwĩkundĩka. Rĩu ũcio nĩ mũrimũ tofauti na ũyũ tũreta kĩ Chronic. Chronic constipation. Tũrĩ wa chronic constipation nĩ gũikaraga acoke athiĩ kĩoro. Alright? Gũthuria maybe nĩ arathuria Nĩguo. no ndaratahĩka. Okay? Na kĩoro no arĩthiĩ. Ũyũ ũngĩ wa obstruction, ĩyo nĩ emergency. Alright? Nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩrahĩtũka, hena ikunda hau na ikunda hau, tondũ mara nĩ mekundĩkĩte, mahota gũkinya handũ thakame yage gũkinyĩra mara macio. Yaga gũkinyĩra mara macio nĩ kũbutha mabuthaga, rĩu hau hakagĩa ũgwati. Wĩna ndagĩka cigana? Ĩmwe. Okay. Rĩu koguo ndagĩka ĩyo ĩmwe rĩ, tũgũkorwo tũgĩcokereria, na tondũ hihi ta rĩngĩ twahota kwĩrĩra kaũndũ kage kũrĩkana ndagĩka ĩyo ĩmwe, kĩrĩa tũgwĩka tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na tũgĩcokereria ndagĩtarĩ tũkorwo twamũhe maĩ makoragwo gũkũ studio specifically ma marĩgĩtarĩ, nĩgetha makahota gũkorwo makĩhingũka mũmero, makahota gũtũthomithia wega. Mũroreri, ndũgathiĩ haraya. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Atiriri, wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite. Ngai, ndĩrĩ ũndũ yeka. Ndĩrĩ ũndũ yeka, ona ĩgeretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific, o aya maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha, na mĩaka waigana ĩigana 7. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29, na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kĩnamba Nyahururu, kũrĩa twakwenderia mburoti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka tũgakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya, nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ĩ muonu. Ĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Kwĩra waciarire njamba. Oe mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nä twacokereria, welcome back. Twina Dr. Karano kana ndagĩtarĩ wa gĩtathira, na tũgũthiĩte ka break ithuĩ nĩ twendaga kwĩnyuĩra tũmaĩ, tondũ nĩ twĩragwo maita maingĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩnyuĩra kĩ tũmaĩ, na tũgĩthiĩ gũkũ to tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ chronic constipation ĩrĩa ndagĩtarĩ Karano akorwo atũtarĩria hihi tarĩngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ oro rĩu, tondũ ndĩrenda akorwo nĩ wamenya nĩ hĩndĩ tũmaĩ twa ndimũ rĩu, koguo ndĩrenda tũkorwo twamerũka biũ rĩu, koguo reke ngũtarĩria harĩa tauma. Twĩra chronic constipation ũkorwo hihi tarĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka wiki ĩmwe ndũthiĩte kĩoro wega ta maita ũguo matatũ ũguo, ehe, exactly, kĩoro gĩaku nĩ kĩũmũ, ningĩ wĩna kĩoro kĩrauma kĩnini, na kana ũkaigua hihi ta rĩngĩ ta ũtanarĩkia gũthiĩ kĩoro biũ rĩu na maũndũ ta macio. Nĩ acoka ningĩ atwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ no ũkorwo hihi ta rĩngĩ mũndũ ũcio aranyua ndawa, na ndawa icio imwe cia ruo ĩ atwĩra no cirehe kĩndũ gĩtagwo kĩ constipation, na andũ hihi ta rĩngĩ angĩ makoragwo na risk factors makĩria gũkĩra arĩa angĩ, andũ mena mũrimũ wa cukari, andũ mararigitwo na ndawa cia arthritis. Ndagĩtarĩ, ithe tũmaĩ tũu ti twega biũ twa ndimũ na ona ndaremwo gũthiĩ na mbere na rĩu kũthiĩ na mbere kiuge nĩkĩ ũrenda kunia ĩroreri ta ndĩrahenania na maĩ. Niĩ ndarerirwo cukuru kana ndathomire cukuru cia Catholic schools. Catholic schools icio nĩ twarutagwo kĩndũ gĩtagwo motosin na viniosin. Motosin nĩ kuga ũhitĩtie atĩ nĩ ũrathiĩ hell, ũngĩkua pop ũthiĩte kũ hell. Viniosin nĩ kuga nĩ kahĩtia kanini nĩ ũkũgerera handũ hetagwo purgatory nĩgetha ũtherio ũtanathiĩ kũ heaven. Politician nĩguo mahanaga meko, nĩ tũroka cukuru tũmwakĩire mũno, mbeca nĩ cianyu, niĩ ndũraga gũkũ, tũmaheni tũingĩ tũingĩ tũkaingĩha mũno. Anyway, so nĩ tuga ndariri iria nacio, itũmi nĩ nyingĩ, itũmi cia gũtũma mũndũ agĩe constipation nĩ nyingĩ, no ũndũ wa bata nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ harĩ andũ makoragwo na dalili icio na ndarĩ na mũrimũ. Ndarĩ na mũrimũ, mara make nĩ makahora, nĩ egũikara makĩria wiki atathiĩte kĩoro, nĩ ekũmĩrwo nĩ kĩoro, nĩ egũthiĩ kĩoro aigue gĩtirauma, no nĩ na rĩmwe nĩ ekũgeria kwĩgũmĩra nĩgetha kĩoro kĩmwe, no ndarĩ na kĩ, ndarĩ na mũrimũ. Alright? Na nĩ harĩ mũndũ wĩ dalili icio na hena mũrimũ. Mĩrimũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tuga one, no hakorwo nĩ mũrimũ ũngĩ ũrarehe ũhoro ũcio, ta mũrimũ ũcio wa diabetes, he ndawa maybe aranyua, no ũkorwo wĩna kĩndũ kĩrakũra mara-inĩ. Alright? A polyp, no ũkorwo wĩna cancer ĩrarehe ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩ nĩ ũraremwo gũthiĩ kĩoro, no gũkorwo nĩ irio ciaku icenjetie. Alright? No ũkorwo nĩ maĩ, nĩ ũthire na kũrĩa ndakwĩra turbi. Alright? Nĩ njũĩ ndũrĩ waigua kũndũ ta kũu. Ndaigua nawe. Turbi. No, na rĩu ndirĩ na viniosin. Nĩũrarikana rĩrĩa tũra very good. Rĩu nĩ wona. Ũngĩthiĩ ũguo ĩ. Rĩu ndĩratuĩka politician. Rĩu nĩũroka mwena ũyũ. Ũngĩnyita barabara, ũthiĩ ũhĩtũke Nairobi, ũthiĩ ũkĩre Nyĩrĩ, ũtonye Nanyuki na Narumoro, ũthiĩ ũkĩre ũtonye Isiolo, wambate Isiolo ũgũthiĩ ũkinye Archers Post, wahĩtũka Archers Post ũgũkinya Laisamis, wahĩtũka Laisamis nĩ wakinya Marsabit. Marsabit kwĩ mbura, kwĩ mbembe, nĩ kĩrĩma in the middle of desert, na andũ acio ti ahũtu. Wauma Marsabit ũcoke ũcoke desert wĩkĩre Turbi, wakĩra Turbi pap nĩ ũkinyire kũ Moyale, nĩ watonya Ethiopia. Nĩguo njĩra ĩyo, nĩguo nĩ ndĩmĩũĩ. View travel, nĩũronekana view travel. We thiĩte na mũithikiri kũu nĩkĩo njũĩ. Ti view travel? Ndiakuonirie. Twathire na mũithikiri koguo ndĩhoyothe papapa njĩra ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ. So ũngĩkorwo ũthiĩte na kũu nĩ ũkũmĩrwo nĩ kĩoro. Ti mũrimũ, nĩkĩ? Nĩ maĩ ũtarĩ ma kũnyua, nĩ irio iria ũrarĩa cia kũu, tondũ kũu marĩaga nyama nyingĩ na kĩ, maboga mũtikuona, ngima no wahota nĩ mũkuona, no no korwo nĩkĩo matongagĩrĩra weight. Mationgerera weight tondũ matirĩ na irio cia kũigana. Okay, ndũkũrĩa atĩ ũhũne, ũkũrĩa nĩgetha wĩiganie, ti kũhũna. Alright, kũigania nĩgetha wĩikare wĩ muoyo. Koguo ĩ mũndũ ndarĩaga cio, nĩ ũkũninĩra andũ. Alright, amwe aitũ tũngĩthiĩ kũu marora andũ makona ĩno nĩ hathara ĩno. Hĩ hĩ hĩ, ũyũ angĩikara gũkũ, ah, nĩ twahũta. Rĩu tũngĩthiĩ naye no manyingatire. Ah, we, we makiuga daktari, eh, huyo mgeni wako, eh, si wa huku. And Koguo but ĩ surprisingly, even Isili, that kũrandĩrairwo Isili, but they ndiũĩ nĩkĩ, even when they have a lot of food, ndiũĩ meimaga ũguo nĩkĩ. No tio tira makimenyerete. So either way no ũkorwo nĩ kĩ, nĩ irio ũcenjetie, nĩ maĩ ũtaranyua, hena mũrimũ ũngĩ, hena ga polyp, hena mũrimũ wa mwĩrĩ ũtaringanĩte na mara no nĩ ũrarehe ndariri icio cia mara. Nĩ ũgwĩtire ũhoro wa hormones. Tarĩu thyroid nĩ ĩrutaga hormones. Ũngĩkorwo na kĩndũ twĩtaga hypothyroidism. Hypothyroidism nĩ kuga atĩrĩ, thyroid gland ĩyo ndĩraruta hormones iria ciganĩte, nĩ nyinyi. Mũndũ ũcio wĩna hypothyroidism, kĩoro nĩ egũtuĩka ndarathiĩ maita maingĩ. Nĩkĩ nahota gũkorwo nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro. No ũrĩa ũngĩ wĩna hyperthyroidism nĩ agĩaga kĩndũ twĩtaga hyperdefecation, atĩ arathiĩ maita maingĩ. So hormones nĩ ciarehe ũhoro ũcio. So hatirĩ kĩndũ gĩtangĩrehe ũhoro ũcio, na no ũkorwo nĩ kĩndũ central, atĩ mĩrutĩre yothe ĩ mwĩrĩ ĩrĩa ĩthiĩte mara, ĩrĩa ĩthiĩte moko, magũrũ, yumĩte kũ? Yumĩte mũtwe. Hangĩkorwo hena gathĩna mũtwe, mĩrita ĩyo nĩ ĩgũkorwo na thĩna, ũkona nĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcenjia. No ũkorwo nĩ ũhoro wa spinal cord, ta andũ aya me injury ya spinal cord, atĩ Spinal injuries. Eh, spinal injury. Okay, ta rĩu andũ aya a nduthi, And then andũ a nduthi na tũ nĩkwendete accident gũkũria, yes. twao. Right, ũngĩkorwo wĩna spinal injury, alright, nĩ ũkuona atĩ mũndũ ũcio ĩ kĩoro nĩ kĩrarema kuma, ona gĩtirauma. Okay, koguo he tũmaũndũ taingĩ, na harĩ andũ amwe makoragwo na atĩ na mũrimũ njĩra ya kĩoro. Wĩna mũrimũ ũcio njĩra ya kĩoro, korwo nĩ kĩronda, kana hemorrhoids, kana kĩndũ gĩgũtũma ũgiĩke ũgĩthiĩ kĩoro, nĩ ũkuona mũndũ ũcio ĩ nĩ arageria kwaga gũthiĩ kĩoro. Na aga gũthiĩ kĩoro, kĩoro kĩrĩa kĩho gĩkomba. Rĩu rĩrĩa agathiĩ gũthiĩ kĩoro, gĩgakorwo kĩũmĩte na gĩgakorwo kĩna hinya kuma. Koguo nĩ kwĩna tũmaũndũ tũingĩ tũngĩrehe Hey, nĩ ũhoro ũcio. maingĩ, nĩ maingĩ, nĩ maingĩ. Nĩ ndona chronic constipation yuma na ũhoro aya. Ngũrie Dr. Karano, nerves, thĩna wa nerves oro wothe no ũtũme mũndũ agĩe na chronic constipation? To o wothe. Rĩu ĩ nerves, he nerves iria ithiĩte mara. Alright, harĩ iria ithiĩte mara, tondũ mara maku ĩ nĩ marĩ nerves, nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga plexus, mesenteric plexus or myenteric plexus, na nerves icio ĩ nĩcio Plexus. itũmaga mara macio marute wĩra. Now he twana tũciaragwo na mara matarĩ nerves. Okay? Kĩndakũria ũguo, yes. Mara matarĩ kĩ? Nerves. Nerves. Kana gĩcunjĩ kĩa mara gĩtirĩ nerves. Gĩcunjĩ kĩu gĩtarĩ na nerves, gĩcunjĩ kĩu kĩa mara gĩtihotaga gwĩkama, gĩkoragwo gĩikarĩte ũguo, na tondũ gĩikarĩte ũguo ĩ, kĩoro gĩakinya mara-inĩ mau gĩkaga kũhĩtũka. Rĩu ũkona kana kau ĩ nĩ karomĩrwo nĩ kĩoro, nĩ gegũikara ona wiki 2 gategũthiĩ kĩ kĩoro, no rĩrĩa gathiĩ, gathiĩ kĩoro kĩingĩ, ningĩ gagacoka gaikara wiki 2. Kĩoro Na hĩndĩ ĩyo gĩikarĩte, ndeo nĩ imbĩte, nĩ karahũhita, nĩ kararemwo nĩ kũrĩa, ndeo ĩiyũrĩte kĩ? Kĩoro. Kĩoro, na ĩrarega kũruta kĩoro kĩu. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mara macio ĩ nerves iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio ĩ itirĩ ho. Alright, rĩu itirĩ ho ĩ, magakorwo mena thĩna ũcio. Hĩndĩ ĩno gegũthi kahinda gatuĩku kũharwo kana gegũthi kahinda kaũmũ? Nĩ gĩtiganĩte. Rĩmwe kĩahota gũkorwo nĩ kĩoro kĩũmũ kĩingĩ kana nĩ kũharwo, no kĩoro kĩu kĩahota kumwo rĩmwe, acoke aikare wiki 2 kana wiki 3 ategũthiĩ kĩoro. Okay? Okay. Yes, koguo yes, mũrimũ wa nerves makĩria ciana no ũrehe ũhoro ũcio. Arĩa mena mũrimũ wa nerves, atĩ nĩ spinal cord injury, nĩ marĩ mũrimũ ũcio. Arĩa angĩ mena mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa cukari nĩ ũrehaga ũhoro wa nerves, no makorwo na ũhoro ũcio. Koguo nerves, hormones, mara, thĩna ũngĩ kũndũ kũngĩ no ũrehe kĩũndũ kĩu. Ĩ kwaga kũnyua maĩ maiganu, ndagĩtarĩ, kana Tikĩo harĩ tugire oro harĩa mũndũ ũrĩa ta diet-inĩ? mũndũ ũrĩa ũtũthire wa ũthire Turbi. turbi, ti maĩ agire kũnyua. Na hiũhĩrwo mũno nĩ riũa, hau nĩ hamakirie Yeah, atĩ tondũ riũa rĩhiũ mũno no rĩtũme Yes, riũa rĩ, kwĩna riũa ĩ kana kwĩna ũrugarĩ, mwĩrĩ waku ũrĩa wĩkaga ĩ nĩ kũnyihia ũrugarĩ ũcio. Okay, na ũrĩa mwĩrĩ waku ũnyihagia ũrugarĩ ũcio nĩ thigino. Ũkauma thigino. Rĩu thigino ĩyo yauma ĩ, yakorwo ĩ haha ĩ, thigino ĩyo ĩkĩ evaporate kana ĩkĩehera, ĩthiaga na kĩ? Na ũrugarĩ. Ũguo nĩguo mũndũ akulagwo. Cooling off system ya A mwĩrĩ. Cooling system. Ingĩkũhe mũhano ũrĩkũ? Ngari nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo radiator. Radiator ĩ, ũrĩa ĩkaga ĩ, nĩ maĩ makoragwo ho. Alright? Ĩna tũmĩberethi tũingĩ, na tũmĩberethi tũu tũkoragwo tũkĩgereria maĩ. Maĩ macio makoragwo maumĩte engine, magathiũrũrũkia engine, makaruta ũrugarĩ, magathiĩ radiator ĩyo, makahũrwo nĩ rũhuho. Okay? Nĩkĩo radiator ĩkoragwo harĩa mbere. Yahũrwo nĩ rũhuho, maĩ macio mahorahora, rĩu magacoka engine, magathiĩ tia magamĩkula engine ĩyo. Koguo nĩguo wĩra makoragwo magĩka atĩa? Magĩka. Radiator ĩyo ĩngĩtũrĩka, eh? Ĩtũrĩke kana wage gwĩkĩra maĩ, ngari ĩyo nĩ ĩkũ overheat. Eh? Ĩgatuĩka nĩ yagĩa kĩũrugarĩ, temperature gauge ĩkahaica igũrũ, yathiĩ igũrũ ũguo, ngari ĩyo nĩ ũkũgĩa engine knock. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa nĩ ũgũcina ndi kana ĩtagwo gasket kana ĩtagwo he kĩndũ gĩcinagwo nĩ andũ a mechanic nĩ megũtwĩra. Gũkorwo na ngari ĩyo ĩro overheat, nĩ ũkũmĩthũkia, tondũ maĩ macio, wĩra wa maĩ macio nĩ gũcool. Magerera engine, mauma na kĩũrugarĩ, magathiĩ harĩa mbere, makahũrwo nĩ rũhuho, eh? Mahũrwo nĩ rũhuho ĩ, magacoka engine-inĩ. Koguo na ngari ĩna thĩna now, hau mbere radiator nĩho hakoragwo na fan, nĩyo ĩteithagĩrĩria nayo gũcool maĩ macio. Twĩ hamwe? Nĩguo. Koguo nayo noguo ũreka. Thigino ĩyo yoka ĩ, yoperate, ĩgathiĩ na kĩ? Ĩgathiĩ na rũhuho. Ĩgathiĩ na ũrugarĩ, ĩkanyihanyihia ũrugarĩ. Na ũngĩtũkorwo nĩ ũraremwo nĩ gũ-sweat kana ndũrĩ na thigino ĩyo ĩ, ũrugarĩ nĩ ũkũhaica, nĩ ũkũgĩa heat stroke. Okay? Koguo nĩkĩo, na nĩkĩo mũndũ anyuaga maĩ maingĩ rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ, tondũ maĩ macio nĩ marathiĩ na kĩ? Na thigino ĩyo. Hey, tutiakinyita kaundu kega, system, cooling off system thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Good, tuthiĩte na mbere wega. Mwĩroreri, he kaũndũ ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ twĩkĩrĩte rĩu, nĩ twĩtĩkĩrĩte mwĩto waku wa gũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra citũ thĩinĩ wa YouTube. Tene tũtirekĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no rĩu ũguo ũrĩa maũndũ ma digital marathiĩ mahana, mwĩroreri agakorwo atĩrĩrĩ, demand ya tabarĩra nĩ aramĩenda, na tarĩngĩ hita rĩngĩ andũ angĩ matigũkinya Viusasa, na nginya arĩa megũkinya hita rĩngĩ, mũndũ ũcio nĩ egũkinya arĩ mũcerere. Koguo thĩinĩ wa YouTube, wathiĩ thĩinĩ wa Inoro TV, nĩ ũgũkora ũkore na ũrie ndagĩtarĩ hau kana tabarĩra ingĩ ciothe, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Good, tũthiĩ na mbere, ndagĩtarĩ. Wĩna ndagĩka cigana? 5. Ndagĩka 5. Rĩu ũria kĩũria itanathiĩ na mbere. Ũhoro wa kũria kĩũria igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ chronic constipation. Good, chronic constipation, ngũrie ndagĩtarĩ, ta rĩu haha wauga atĩrĩrĩ, mũndũ no akorwo na ndariri ici ciothe na akorwo ti mũrimũ enaguo, na ũngĩ nake akorwo ena ndariri ici na tarĩngĩ nĩ kĩ nĩ mũrimũ enaguo. Nĩrĩ mugaga nĩ watuĩka mũrimũ? Rĩu wa mbere ĩ, icio nĩ ndariri. Icio nĩ kĩ? Nĩ ndariri. Ndariri no nginya ũcarie gĩtũmi. Right? Yes. Ũcarie gĩtũmi kĩa ndariri icio ĩ, nĩguo rĩu ũthuthuria. Nĩwoka nĩwanjĩra, "Ndagĩtarĩ, nĩ ndĩromĩrwo nĩ kĩoro, na kĩoro kĩu nĩ ndĩraikara, hey, nĩ njikara ta wiki ĩmwe ngathiĩ maita merĩ. Kĩoro kĩu ndathiĩ nĩ kwĩgũmĩra ndĩregũmĩra, na kĩrĩa kĩrauma nĩ kĩnini, na rĩmwe ngathiĩ ndĩraigua nĩ gũthiĩ kĩoro na ndathiĩ hatirĩ kĩndũ." Okay? Thĩna ũcio ũikarĩte ta mĩaka igana ũ, ta mĩaka mĩingĩ mũno. Ehe. Maĩ nĩ ũranyua maingĩ mũno, mboga nĩ ũrarĩa, ehe. Mũrimũ ũyũ ti wa gũciarwo naguo, ĩhĩ, nĩ ta mĩaka 2. Haya, koguo ĩ, nĩ ũrĩ mũrimũ ũngĩ? Sha. Ndũrĩ cukari, ndũrĩ pressure, ndũrĩ nerves, ndũrĩ kĩ. Alright, kĩoro kĩu kĩna thakame gĩtirĩ. So nĩ ndoya karũgano kwanyu, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ, nĩ kũrĩ mũrimũ wa cancer, nĩ kũrĩ mũrimũ wa cukari, nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩkorwo ũkĩrehe ndariri ici ciothe. Nĩ ndoya kĩ karũgano. Haya, ndakuigĩra haha gĩtanda, ndarora ndarora maitho, na he thakame nĩ njiganu, ehe, ena mwĩrĩ ũhana atĩa, nĩ dehydrated kana ena mũrimũ ũngĩ, nda ĩhana atĩa, nĩ imbĩte, mara macio nĩ marahũra. Alright, ena ruo ndamũhutia? Okay? Ngacoka ngauga rĩu nĩ tũkũhũra mbica, nĩ tũgũthima thakame, kĩoro kĩu nĩ ũgũthimwo na nĩ ũkũhũrwo nginya mbica. Mbica ũkũhũra ya mũthemba ũrĩkũ? Tondũ rĩu I'm trying to think, chronic constipation ĩno ĩkĩonekanaga ĩkoragwo ha, ndagĩtarĩ? Rĩu ĩ one, nĩ tũkũhũra colonoscopy. Alright? Colonoscopy nĩ ĩrĩa ya kũingĩria kamũbira kena ndurumeni, tũrore Njĩra ya kĩoro tũthiĩ tũrore mara Na macio. Tũtitigĩte gũka, no tũrĩũka nĩ harĩa twagĩte mũndũ wa kwĩrutĩra. Aya. Rĩu ĩ, ĩyo nĩ njega tondũ nĩ ĩkũrora mara thĩinĩ yone kana hena ũndũ. No ũhũrwo mĩthemba ya x-ray. Ta rĩu he mbica ĩtagwo barium enema. Barium enema, makoya gĩcũrũ magekĩra njĩra ya kĩoro, ũgacoka ũkahũrwo x-ray nĩgetha makona atĩrĩrĩ, gĩcũrũ kĩu kĩragerera ha, he handũ kĩraremwo nĩ kũhĩtũka. Na thutha wa kũhũra icio ĩ, athiĩ kĩoro gĩcũrũ kĩu gĩothe nĩ gĩkuma kana he handũ gĩgũtigara. Ta rĩu ciana ici tũrauga ciĩna mũrimũ wa mĩrita, eh? Ũgatuĩka atĩ mara he gĩcunjĩ gĩtarĩ mĩrita, mbica ĩyo nĩ ĩkuonania wega mũno. Okay? Mũndũ wĩna cancer hau thĩinĩ, gĩcũrũ kĩu nĩ gĩkuonania wega mũno. Okay? So no ũhũre icio, nĩ wahũra x-ray, nĩ ũkũ nĩ ũkũ no ũhũre nginya CT scan ĩrore kana hena thĩna. Na hĩndĩ ĩyo CT, wega wa CT scan nĩ kũrora nginya mũgongo, yone tũhĩndĩ twa mũgongo tũhana atĩa. Nduga ũhoro wa tũhĩndĩ twa mũgongo nĩ ndwa rĩrĩ, ta rĩu he mĩrimũ ĩgiaga mũgongo, ta TB ya mũgongo, ta cancer ya mũthiori nĩ ĩthiaga kuo, kana cancer ya handũ hangĩ ĩthiĩte mũgongo. Yathiĩ mũgongo ĩ, yarĩa tũhĩndĩ tũrĩa twĩho ĩ, tũhĩndĩ tũu tũkahihinya mĩrita ĩrĩa ĩgereire ho kana cord. Tũngĩhihinya mĩrita ĩrĩa ĩgereire ho ĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũcio ĩ, kĩoro nĩ kĩrambĩrĩria kũrema, magũrũ nĩ marahana ta maraganda, magũrũ matirĩ na thĩna, mara matirĩ na thĩna, thĩna wĩha wĩ mũgongo. CT ĩyo nĩ ĩkuonania kana kena kahĩndĩ ka mũgongo karĩkĩte. Okay? So he mĩthemba ya mbica, mĩthemba mĩingĩ ĩngĩhũrwo kũringanaga na rĩrĩ, nĩkĩĩ tũracaria, nĩkĩĩ tũreciria. Kũringana na karũgano kau watũhe, noguo twagũthima nĩkĩĩ tũreciria thĩna ũyũ ũrĩ, na nĩ mũrimũ ũrĩkũ tũreciria ũngĩkorwo naguo, nĩgetha tu rule out. Mũrore rĩu hau ũguo ĩ. Haya, twacoka, Dr. Karano, nĩ ngũkũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Yani ndĩrageria gwĩciria ta Wambui, let's say angĩkorwo nĩ wauga nĩ mũkũhũra mbica ĩno ya colonoscopy kũrora ũhoro wĩgiĩ mara manene ũrĩa matariĩ, mara maya manene maybe mangĩkorwo na tumors, mawĩimbo, either mena cancer kana matirĩ, kana hihi ta rĩngĩ mena cancer, no mareherere kana no macũngĩrĩrie ũhoro wa chronic constipation. Nĩ tũgũcoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Rĩu gĩcunjĩ gĩkĩ ona ndirahe ndagĩtarĩ tũmaĩ twa ndimũ, tũracokereria nĩ tũmaĩ twa macungwa, arabu twacoka twarĩkia tabarĩra acagũre ekwenda buffet ĩrĩkũ, tondũ gũkũ nĩ tũrĩ buffet. Ndũgathiĩ haraya mwĩroreri, nĩ tũracokereria. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki 2. Ĩni eroreri aitũ, rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Aesop Properties, a culture of trust. Ya marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Maridadi Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, nĩwe wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe, ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka 2 na ndiguĩte thĩna wayo ona ũmwe. Thaa ici nĩ hotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro na ũmwe. Ndingiuga nĩ irĩ complain, ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road, Region. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. And we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Thirikari kwĩranĩra gwaka irathi cia Tharaka Nithi thutha wa Inoro TV kumbũrania gĩconoko gĩacio. Nĩ twakomborire, nĩ twarĩhire pathologist ũmwe ũgwĩtwo Dorothy Njeru atuĩke pathologist witũ, akĩingĩra theatre meke marore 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 nĩkĩ kĩoraga Njuri rĩ, arĩ witũ, no akiuma rĩ mena DCI ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Nyuguto rĩ, makiuma okire arĩ wa thirikari. Kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma Julia Wangui ũrĩa gũtuĩkaga akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari kũhũthĩra bilioni 7 waki-inĩ wa darasa ya Nithi. And therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC kũria kĩgĩna kĩa Hustler gĩteanĩrio. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 6 8 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Njikũ wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Nĩ twacokereria twĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na mũthenya ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ chronic constipation, atĩ ndagĩtarĩ aratwĩra atĩ imagine atĩ kahinda-inĩ ka wiki ĩmwe at least nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũthiĩte kĩoro maita matatũ. No ndagĩtarĩ, nĩ nyonaga na ũrĩa andũ mathiaga maita maingĩ, ona gũkĩ even per day, ona maita matatũ a day ũguo, 24 hours nĩ athire kĩoro kĩnene maita matatũ. So no nĩ ndĩracoka ningĩ ngaririkana point nĩ ũtwĩrire tũtihanaine. So ciũria iria igĩrĩ nyuma nacio ĩ harĩ we nĩ rĩrĩ, kĩu kĩa mbere ndakwĩra kĩa either kana mũndũ mara-inĩ make manene mena tumors kana hau mena ũhoro wa cancer, no ũcũngĩrĩrie chronic kĩ constipation? Ĩ, cancer kana growth mara-inĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩrehe ũhoro ũcio wa constipation. One, tondũ kĩndũ kĩu kĩrakũra mara macio ĩ, kaingĩ nĩ gĩtũmaga mara macio mahane tarĩ gwĩkundera, na ũyũ hekunderete ĩ, kĩoro gĩtiĩhĩtũka. Koguo gĩkahĩtũka, nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ aikarĩte thikũ nyingĩ ategũthiĩ. Wa kerĩ, kũngĩkorwo wĩimbo ũcio nĩ tuge wĩ harĩa handũ twĩtaga rectum. Rectum nĩ mara macio manene matanakinya kuma na nja ĩ. Kĩoro kĩ hau rectum nĩguo mũndũ aiguaga ta gũthiĩ kĩoro. Koguo ĩ, kũngĩkorwo hena wĩimbo hau rectum ĩ, ũcio nĩ mũndũ ũgũtinda akĩigua ta gũthiĩ kĩoro, no athiĩ kĩoro hatirĩ kĩoro kĩrauma, atinda akĩigua nĩ gũthiĩ kĩoro hatirĩ kĩoro. Na hakoragwo ona yahota gũkorwo ti cancer no nĩ wĩimbo. Ta rĩu he mĩthemba ya wĩimbo ĩtagwo polyps. Polyps. Angĩkorwo hena gĩ polyp hau mara rectum-inĩ, nĩ ũkorwo hingo ciothe araigua gũthiĩ kĩoro no hatirĩ kĩoro kĩrauma. So yes, growth kana cancer no ĩtũme mũndũ ũcio atuĩke nĩ araremwo nĩ gũthiĩ kĩoro, nĩ aratuĩka atĩ nĩ araikara thikũ nyingĩ ategũthiĩ, athiĩ kĩoro nĩ kĩũmũ. Athiĩ kĩoro, ageria gũthiĩ gĩtirauma. Na no nĩgetha gĩkorwo na ume no thakame, nginya just to egũmĩre. ask, aha. Eh? Aha. No gĩkorwo na thakame agĩthiĩ. Rĩmwe na rĩmwe kĩahota gũkorwo na rĩmwe kĩahota gũkorwo gĩtirĩ na thakame, yes. Okay, so the other question, nigetha rĩu tũthiĩ kũrĩ nweka colonoscopy, nĩgetha tũtanambĩrĩria kũrigita, ta rĩu ĩ nyonaga ũrĩa twĩrire oro ũguo tũkĩambĩrĩria, you give a very good statement atĩ ithuothe tũtihanaine. So kũrĩ ũgũkora yani mĩthĩre ya irio nĩ ĩtiganĩte na mĩthiĩre ya kĩoro nĩ ĩtiganĩte. On the other hand, no gũkoraga atĩrĩ, ta rĩngĩ nĩtũkũrĩa, he mũndũ kũ digest irio na ihenya na ũngĩ ta rĩngĩ ciake cigũikaranga, high metabolism, na ũngĩ na slow metabolism. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩngĩcũngĩrĩria constipation, mũndũ hita rĩngĩ ũthiaga irio kahora. Tondũ no menye tũmaũndũ tũtũ tũceke mũrĩanagĩra natuo, we irio ndagĩka na nuthu, mwĩrĩ wake ũthĩire irio na athiĩ on to another chapter, mũikarangĩte nĩ arete irio ingĩ, whereas mũndũ irio ciake cithĩkaga kahora, we harĩa warĩra rita rĩu rĩmwe, that is it. Yes, rĩu ĩyo nĩ kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe nĩguo tugire andũ matihanaine. Andũ nĩ tofauti, koguo ndũngĩiganania na mũndũ we we athiaga o mũthenya na niĩ njikaraga thikũ 3, thikũ 4 itegũthiĩ. Koguo andũ nĩ matiganĩte. Na kĩrĩa kĩ kĩa bata makĩria ĩ, ona ti gũkorwo atĩ nĩ ũraikara ũtegũthiĩ kĩoro, nĩ gũcenjia. Kũngĩkorwo wathiaga o mũthenya ĩ, ũcoke ũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ ũraikara thikũ 3 ũtegũthiĩ ĩ, hau hena ũndũ ũkwenda gũthuthurio. Kũngĩkorwo nĩ wathiaga maita 2 wiki na rĩu ũrathiĩ rita rĩmwe wiki, hena kĩndũ gĩcenjetie. Gũcenjia kũu nĩkuo kwĩ bata gũkĩra gũtara atĩ maita nĩ maita maigana thiaga. Ĩhĩ, wahota gũkorwo we ũtũraga ũthiaga maita 2 o wiki na ndũrĩ na mũrimũ. So nĩkĩo ngugaga nĩ wega gwĩka atĩa, gũthuthurio. No harĩa tũkoragwo twĩ thutha ithuĩ, twendaga gũthimwo kana kuonekana nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa wĩna ndariri. Na mĩrimũ ĩno kaingĩ yendaga gũthimwo ũtarĩ na kĩ? Na ndariri. Ũtarĩ na ndariri. Kĩu nĩkĩo twĩtaga screening. Ũgatuĩka atĩrĩ, hĩ, ndirĩ ndathiĩ gũthimwo, ndirĩ ndahũrwo mbica ĩno ĩtagwo colonoscopy na ndirĩ na thĩna, reke thiĩ ngathimwo ĩ, nyonekane kana hena ũndũ. Acio marekwo screening acio nĩ ega, tondũ hangĩkorwo hena ũndũ, hangĩkorwo hena ga cancer kana ka growth kana ga polyp, nĩ gekũnyitwo tene, na kangĩnyitwo tene no kahote gwĩka atĩa, kũrigitwo. Okay, haya, nĩ tuoka harĩ kana tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrigita. Ndagĩtarĩ, tũkũrigita Rĩu atĩa kũrigita chronic ĩ, wa mbere ĩ, tũkwamba gũthuthuria, tũthuthurie tũmenye atĩrĩ, mbica icio nĩ twahũra, nĩ colonoscopy, nĩ twahũra CT scan, he nĩ ekwenda barium, nĩ twarora thakame, twanora hormones nĩ njega, ena mũrimũ wa cukari, nĩ tũire karũgano, tuona ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu thutha wa gwĩka ũguo ĩ, rĩu tũcarie gĩtũmi. Tũngĩona gĩtũmi, gĩtũmi kĩu nĩkĩo tũkwenda kũrigita. Kũngĩkorwo nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ ũcio nĩ ũkwenda gũcontrolwo. Kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũranyua ndawa cia ruo iratũma agĩe constipation, ndawa icio nĩ ikwenda gũcenjio kana aheo ndawa cia gũteithĩrĩria athiĩ kĩoro. Kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũthire turbi, alright, nĩ ekwenda gũkĩongererwo maĩ na ongererwo mboga na ngima nĩgetha ahote gũthiĩ kĩ, athiĩ Kahinda. kĩoro. Koguo ĩ, tũkũrigita kũringana na kĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩho. Nĩ irio tũcenjie, nĩ maĩ agĩte kũnyua, nĩ anyue maĩ, nĩ mboga atarĩ, nĩ aheo, nĩ ndawa irarehe thĩna, nĩ hormones ciĩna thĩna, nĩ tũ control hormones icio. Kũngĩkorwo nĩ mara, mara macio nĩ mahũrwo mbica, nĩ harwo hena kawĩimbo, kawĩimbo kau nĩ gathimwo. Kũkorwo nĩ cancer, cancer ĩ ũrigiti wayo, right? Nĩ ekwenda ndawa, korwo nĩ chemotherapy kana nĩ radiotherapy, nĩ ekwenda gũthĩnjwo, acoke acokere chemotherapy na radiotherapy ĩyo, na kũmenyekane kana mũrimũ ũcio nĩ ũthamĩte kana nĩ ũtheremete. Koguo ĩ, ũrigiti ũcio kũkũringana na one nĩ mũrimũ ũrĩkũ na kũrĩkũ nĩ stage ĩrĩkũ. To polyps, polyps ũũ nĩ twendaga kweherio, twendaga kũrengwo tweherio. Twendaga kũrengwo nĩkĩ? Tondũ o ũguo ka polyp karaneneha, noguo karĩ ũhoti wa kũgarũrũka gatuĩke kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Twambaga gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo dysplasia. Alright, dysplasia nĩ kuga nĩ tũ cell tũtarĩ twega, no ti cancer. Tũgacoka tũgakinya handũ tũgatuĩka cancer. Koguo ĩ, ka polyp kau nĩ kendaga kũrengwo keherio, na karengwo na keherio ĩ, ũgacoka rĩu kũrũmĩrĩrwo kana gũthuthurio nĩgetha kangĩ kangĩkũra gakarengwo. Alright? Na kau karengwo, hĩndĩ ĩyo karutwo nĩ gathiaga gũthimwo nĩgetha konekane kahana atĩa, kana kena cancer kana gatirĩ. Yes. Okay, ndĩrageria rĩu gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ. Ciĩtagwo te complications. Tuge tarĩngĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aromirwo nĩ kĩoro ĩ, I can only imagine rĩmwe nginya tondũ rĩmwe once in a while mũndũ arona ta nĩ ũguo ndwagaga constipation. And one thing ũgĩthiĩ nĩ ũkoraga atĩrĩ hita rĩngĩ nginya njĩra ĩyo ya kĩoro kĩnene ĩrĩ nĩ watihio. Yeah, you get so rĩu complications cia hita rĩngĩ chronic constipation. Yeah, very good. Kiu wagweta nĩ kĩmwe nĩ very important. Mũndũ ũcio ũromirwo nĩ kĩoro ĩ, hĩndĩ ĩyo kĩoro kĩu kĩragerera njĩra ya kĩoro kĩrĩ ũhoti wa gũtihia njĩra ĩyo. Njĩra ĩyo ĩngĩtihio ĩ, mũndũ nĩ agĩaga kĩronda na kĩronda kĩu nĩkĩo twĩtaga fissure. Anal fissure. Na anal fissure ũrĩa ĩkaga ĩ, nĩ kĩronda njĩra-inĩ ĩyo ya kĩoro ũrĩa hatũmaga njĩra ĩyo nĩ gwĩkundera ĩkunderaga. Yekundera ĩ, rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, one, kĩoro kĩna hinya mũno gũthiĩ tondũ njĩra ĩyo nĩ ĩkunderete. Na tondũ nĩ araikara ategũthiĩ kĩoro, kĩoro nĩ kĩroma makĩria, rĩu akaremwo nĩ gũthiĩ biũ biũ. But makĩria ũguo nĩ atĩrĩrĩ, haha harekundera kana haha hehingĩte ĩ, nĩ harĩ mĩkiha ĩgereire ho. Rĩu mĩkiha ĩyo ĩ, ĩkahihinywo, yahihinywo ĩ, ĩkaga gũtwara thakame ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtwarithio. Na thakame ĩyo yaga gũthiĩ gũkinyĩra kĩronda kĩu ĩ, kĩronda kĩu gĩtihonaga, gĩkaga kũhona. Rĩu agatuĩka ena kĩronda kĩu na kĩronda kĩu gĩtirahona, kana gĩkathiĩ tarĩ kũhũ gĩgacoka gĩgatihĩka rĩngĩ. One. Alright, koguo ĩ, akagĩa rĩu na kĩndũ twĩtaga chronic anal fissure. Kĩu nĩ kĩendaga kũrigitwo. Na one, nĩ wambe weherie ũhoro ũcio ũrarehe constipation, nĩ ekũheo ndawa cia gũtũma kĩoro gĩtikae kũũma. Wa kerĩ, he ndawa mũndũ aheagwo ya kũhaka hau, na ndawa ĩyo ũrĩa ĩkaga ĩ, nĩ kwaramia njĩra ĩyo. Na yaramia ĩ, ĩkaramia nginya mĩkiha ĩrĩa ĩgereire ho, nĩgetha mĩkiha ĩyo ĩkinyĩre kĩronda kĩu, kĩronda kĩhone. Ndawa icio ingĩaga kũruta wĩra ĩ, nĩ tũthiaga njĩra ĩyo ĩhingĩte tondũ he kĩhingo kĩ hau twĩtaga sphincter, anal sphincter, na kĩhingo kĩu ĩ, ũguo kĩrũmĩtie mĩkiha ĩyo ĩ, nĩ tũthiaga tũgatema kĩhingo kĩu. He ihingo igĩrĩ, he kĩmwe twĩtaga external anal sphincter na kĩngĩ twĩtaga internal anal sphincter. Tũthiaga tũkarenga kĩu gĩtagwo internal anal sphincter, kĩhingo kĩa na thĩinĩ. Tũtirengaga kĩa na nja. Twarenga kĩu kĩa na thĩinĩ, njĩra ĩyo nĩ ĩkũhingũka nĩgetha thakame ĩkinyĩre kĩronda kĩhone. Tũngĩrenga ĩyo ya na nja, external sphincter, rĩu nĩ kĩoro kĩagaga breki. Tũtirenda gwĩka ũguo. Okay. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe nginyagia hau. Wĩna ndagĩka cigana? Ũguo nĩ kuga ndĩna ndagĩka 5. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, Dr. Karano, that's a good point. Ũrenda kĩoro nginya kĩmara-inĩ manene rĩ, gĩkoragwo kĩ soft soft soft, gĩũkaga gũthondekerwo gũtuĩka hard haha almost kuma. Tondũ uga mara harĩ ũndũ- manini ĩ, wĩra wĩ mara manini na wĩ mara manene na wĩ gĩtathira. Gĩtathira stomach wĩra wakĩo nĩ gũthĩa irio. Ciathĩĩka igathiĩ igatonya mara manini, mara manini magathĩa makĩria na makoya nutrients iria ciĩho. Kĩrĩa gĩatigara gĩatonya mara manene ĩ, wĩra wa mara manene ĩ, nĩ kũũmia kĩoro kĩu. Gĩtige gũtuĩka gĩtuĩku, kĩnyitanyite na kiume mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kĩhana kĩ kĩoro. Koguo wĩra wa mara macio manini nĩ kũruta maĩ marĩa me kĩoro-inĩ kĩu. Rĩmwe mara macio manene nĩ marutaga maĩ makĩria ũrĩa magĩrĩire, rĩu hĩndĩ ĩyo ũkomĩrwo nĩ kĩoro. Na mara macio manene rĩmwe nĩ maigaga kĩoro makĩria ya ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara ho. Rĩu ũgatuĩka nĩ ũraikara ũtegũthiĩ kĩ kĩoro. So hau niho harĩ. So mara macio manene mangĩtuĩka nĩ mararuta wĩra ũcio makĩria nĩ hekũgĩa thĩna. Related na kĩũria kĩu ĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga dolichocolon. Dolichocolon nĩ gĩthũngũ kĩngĩ, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, mara maku manene nĩ maraihu gũkĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo maigana. Dolichocolon Rĩu he? mekũraiha makĩria ĩ, nĩ tuga mara manene wĩra wamo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtũma kĩoro Kĩoro kĩu kĩmate. kĩũme, kĩmate. Rĩu me maraihu ĩ, nĩ gĩkũmata makĩria kĩũme, ũgatuĩka hingo ciothe nĩ kũũmĩrwo ũromĩrwo nĩ kĩ? Nĩ kĩoro. Rĩu ũcio wĩ mũrimũ ũcio ĩ, nĩ anyinyi, ũcio nĩ endaga mara macio makuhĩhio nĩgetha ahote gũthiĩ kĩ? Kĩoro ũrĩa hagĩrĩire. Na ningĩ mamenyaga by the way mũndũ ena dolichocolon? Rĩu tikĩo tũrauga ũhoro wa kĩ? Gũthuthurio. No nginya ũthuthurio. Nĩwoka nĩwoga wĩna dalili ĩno na ĩno na ĩno. Dalili ti mũrimũ. Dalili nĩ kuga atĩrĩrĩ hena mũrimũ. Rĩu nĩ tũcarie mũrimũ. Okay. Aya, na still ĩno ĩrĩ chronic constipation rĩ, kana toro he imwe njiguire watũgwetera relative constipation na absolute constipation, na nĩ njiguire ũmũthĩ uga bata wa gwĩka atĩa, gũthuria, kana bata wa, that is, gũkorwo nĩ ũraruta rĩera. Does it mean, Dr. Karano, mũndũ agĩikara ũguo ũigue ndũraruta rĩera rĩu kana gũthuria kũu rĩ, is it a concern nĩ gũbatara ũcarie ũrigiti? Kũngĩkorwo ndũrathiĩ kĩoro na ndũraruta rĩera ĩ, au nĩ ũkwenda ũrigiti. Nĩ hinya ũtuĩke nĩ ũrathiĩ kĩoro na ndũraruta rĩera, tondũ kĩoro kĩu no nginya kĩriuma na rĩera. No ũngĩkorwo one, ndũrathiĩ kĩoro, na kerĩ, ndũraruta rĩera ĩ, ũcio nĩ mũrimũ wa emergency. Okay? Ndũrathiĩ Ĩyo nĩyo kĩoro tugĩra na na ndũrathiĩ kĩoro na ndũraruta rĩera, hau nĩ ũkwenda ũhanyũke thibitarĩ, tondũ nĩ kuga atĩrĩ, mara macio nĩ ta gwĩkundĩka mekundĩkĩte, kana magakorwo nĩ gũkoma makomete biũ. Matiraruta wĩra. Good. Ngwĩciria tũtirĩ na ũndũ ũngĩ nginyagia hau ũguo tũrĩ no gũkwĩra nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, gũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa tũngĩgũkora kana ũtũhe ũtware wakwa wa mũthia. But before then, twamũkĩre gĩthomo gitũ kiumanĩte na ũhoro igĩko chronic constipation hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ, andũ matihanaine, no mũndũ oro wothe kwaga gũthiĩ kĩoro maita 3 harĩ wiki ĩmwe, ũcio nĩ thĩna, thiĩ thibitarĩ. Na imwe cia itũmi iria ingĩtũma mũndũ omĩrwo nĩ kĩoro nĩ kwaga kũiganana kwa hormones kana hormonal imbalance mwĩrĩ-inĩ, ona kana kwaga kũrĩa irio ciĩna fiber, na gũkorwo na mũrimũ ta wa cukari na arthritis. Mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ kũnyua maĩ ngirathi 8 ona kana makĩria, kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta kana matũũra marĩa aikaraga. Mbica ya mara kana colonoscopy nĩ ya bata mũno makĩria. Mũndũ oro wothe nĩ agĩrĩire nĩ kũhũragwo na mahinda kwa mahinda nĩgetha erore na emenye wega. Twacoka na Dr. Karano, tũrĩ harĩa tũngĩgũkora, ndagĩtarĩ? Ngoragwo 40 Suits, hakuhĩ na Kenyatta, ngoroba ya 7, seventh floor, 701, handũ hetagwo the surgery. Nĩguo. Rĩu gũkũ hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ twarĩkia wĩra rĩ, na nĩ watwĩra maũndũ marĩa tũngĩhota kũrora nĩgetha constipation ndĩgatũkore. Rĩu buffet itũ ĩna tũ salad, ĩna mboga cia ngirini, ĩna kĩndũ gĩothe, na ĩna tũmaĩ twega. Mwĩroreri, ndũkarie, reke tũhinge tabarĩra. Ehe, uga uga. Vinio si ngwĩrire atĩa tũmaherite nĩ no point ĩrĩa ya mata ya vinio si nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrahĩtia ũtekũmenya nĩ ũrahĩtia, rĩu nĩ aramenya. Ĩyo na ti vinio rĩu, nĩyo nĩ motosin ĩyo. Hey, wow, thank you so much. Mwĩroreri, ũgĩe na mahinda mega. Bye bye, God bless you. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459*3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku broti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na broti Lenchari Gardens phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na broti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na maĩ mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. And we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Thirikari kwĩranĩra gwaka irathi cia Tharaka Nithi thutha wa Inoro TV kumbũrania gĩconoko gĩacio. Nĩ twakomborire, nĩ twarĩhire pathologist ũmwe ũgwĩtwo Dorothy Njeru atuĩke pathologist witũ, akĩingĩra theatre meke marore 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 nĩkĩ kĩoraga Njuri rĩ, arĩ witũ no akiuma rĩ mena DCI ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Nyuguto rĩ, makiuma okire arĩ wa thirikari. Kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma Julia Wangui ũrĩa gũtuĩkaga akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari kũhũthĩra bilioni 7 waki-inĩ wa darasa ya Nithi. And therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC kũria kĩgĩna kĩa Hustler gĩteanĩrio. Na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarĩ. Tũkĩrekereria mohoro ma Inoro hwainĩ twanjĩrĩrie na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kiumia kĩmwe thutha wa aciari arutani na aikari Tharaka Nithi makĩenda kũrĩa makoretwo maikĩtie makaya mao makĩenda mathondekerwo irathi cia mathukuru matiganĩte marĩa makĩtwo na ndoro na kũngĩ makorwo magitĩtwo na nyeki. Rĩu minister wa gĩthomo ũrĩa ũkoretwo akĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ Julius Migos nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũkorwo ĩkĩgacĩrithia irathi cia thukuru 42 cia kaunti ya Tharaka Nithi. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, Migos oho augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia irathi cia kana ikĩro cia irathi ciothe iria ithũkangĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Irathi ta ici cia ndoro itarĩ na ndirisha mĩrango na kũngĩ ona itarĩ na mabati nĩcio arutwo kuma gĩcigo gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi makoretwo makĩroka kũnyotora nyota wao wa gĩthomo. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩmenererio na njĩra nene nĩ aikari a mwena ũcio amu kũringana na aciari arutwo aingĩ makoretwo magĩteta nĩ kũrĩo nĩ thuya na ndutu irathi-inĩ ici iria nyingĩ itarĩ thiminde kana kũgitwo. Mtoto anaangalia ile masimu yametoboka kwa ukuta, yeye afuatane na mambo ya mwalimu, na akisikia wale wengine wakipiga nduru huku nje mafikira yake hayako kwa darasa. Sasa mwalimu ako kwa darasa, bumbi iko mpaka kwa magoti. Hata yenyewe ukikutana na yeye akienda nyumbani unafikiri huyu si mwalimu. Thutha wa mateta macio ma aciari na arimũ, rĩu minista wa gĩthomo Julius Migos nĩ acerete kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia irathi ciothe ithũkangĩte. What we are doing, we are analyzing the most needy schools, including those ones. I think there are about 42 from Tharaka Nithi that we've received, and we'll work around ensuring that we improve them sufficiently in the next few years so that they are done. There are a number of schools in that state, in Tharaka Nithi, in Tana River, in many, many other places, Turkana, and we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Kũringana na Migos, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũgacĩrithia irathi ciothe iria ithũkangĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ongereire atĩ irathi nyingĩ ithũkangĩte nĩ ũndũ wa itua rĩa gũteanĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. What happened is the last few years the infrastructure development from the ministry was not sufficient, and last year and the other year there wasn't a a component of infrastructure development figures because of the issues relating to the finance bill, and you're aware of that. But this year we've gotten 1.3 billion to do infrastructure. Igũrũ rĩa thĩna ũyũ wa gũthũkanga kwa irathi, kũrerĩkana thĩna wa maĩ nĩ ũngĩ ũgũmĩire thukuru nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tharaka, arutwo magĩbatara kuoha thabarĩ ndaya gatagatĩ-inĩ ka mathomo mao nĩguo gũthiĩ gũtaha maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Julie Wangui uria kwirikanaga akwiriire moko-inĩ ma maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana Sabasaba taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ athikĩtwo itũũra-inĩ rĩa Matanya, Laikipia ya ithũĩro. Mũingĩ na atongoria nĩ makũmithĩtie ciĩko cia andũ kũgurario na rĩmwe kũragwo nĩ maobithaa a borithi magĩkinyĩra kĩhoto na njĩra ya mĩrũrũngano. Gĩthũi wa Wairimũ atinda mathiko-inĩ maya na ahũndũka na riboti ĩno. Kĩeha na maithori nĩcio ithamakĩte mathiko-inĩ ma Julie Wangui agĩthikwo ciumia ithatũ kuma rĩrĩa akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Cottage thutha wake kuma rũmande njera-inĩ ya Nanyuki. First, I want to thank God for that days that I have seen you. Some of children were born and their parents died. Some they did not see their parents. Julie, my dear, I love you. God loves you. I love you more. You are gone with all that pain because of the government that I have served for more than a decade. Your grandpa was the first assistant in Nanyuki in 1989. Very, very painful. Ati Julia kwa sanduku sahi. Ona thengia riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ kuga atĩ Julie ndoragirwo nĩ borithi, famĩlĩ yake nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũthuthuria ũyũ. Ile naomba serikali, inafanya kazi kwa serikali ni chief. Ile tunaomba, naomba serikali yangu ya kazi, usije kukakuwa na mzazi mwingine ambaye atapata uchungu kama ile niko nayo. They kill my first granddaughter. My first granddaughter. You better come and kill me, Mr. Nyuguto. You stupid man. You came to corrupt you people. And they kill me now, now. Mathiko-inĩ maya no kwĩyumĩrĩtie aira arĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũruta ũira atĩ Julie nĩ ahũrirwo nĩ maobitha a borithi marĩ nake therero-inĩ ya borithi Nanyuki. Hata kama walisema Julie hawezi confirm alikufa aje. Julie amepigwa on what side of the face? On the left side. Oti alimpiga kofi side gani? Alimpiga na mkono ya right. Huwezi niambia unapigwa na mkono ya right unaumia the other side. Alimpiga hiyo part yenye aliumia. I was there. Serikali hakuna pahali mnaweza peleka Gen Z. Na sisi Gen Z hakuna pahali tunaweza peleka serikali, si ni kweli? Kwa hivyo hapa ni kuongea watu wafanya nini? Famĩlĩ yake ĩthing'ĩrĩirie kwaga gũtũngio kĩhoto ruo o rũrĩa rũraiguo nĩ andũ angĩ arĩa matũngirio mĩnyamarĩko hĩndĩ ya mũrũrũngano. Hakuna uchungu wa mtoto na uchungu wa mwana aujue ni nani? Uchungu wa mwana aujue ni nani? President hawezi sikia ule uchungu uko naye. Julie aganĩtwo ta mwendia andũ mũtugi na ũranyitanagĩra na mũingĩ wa itũra rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũgĩthiĩ na mbere, commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC nĩ yũrĩtie mbunge gũteanĩria kĩgĩna kĩa Hustler, ĩkiuga kĩgĩna kĩu gĩtikoretwo na umithio o wothe tiga wanangĩki wa mbeca cia mũingĩ. Commission ĩno yugĩte harĩ o ciringi 500 iria irakombithio, ciringi 340 nĩ irorĩra thĩ, kuona akombi matikoretwo makĩrĩha ciringi bilioni 10, ciringi bilioni 10 nacio gũkerĩkana itirĩ ciarĩhwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022-2023. Rĩrĩ thirikari ĩnyagĩtie hakuhĩ bilioni 60. KHRC yongereire thirikari ĩkoretwo ĩgĩtara hathara ya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana rĩrĩ arĩa makombithĩtio mataragunĩka na kĩgĩna kĩu. Accessibility, accessibility and sustainability. We are saying that the parliament and the executive must decommission the Hustler Fund. Why? Because it's politically compromised, it's economically unsustainable, therefore, it should be discontinued. It is structurally flawed, it is economically unsustainable, politically compromised. It is also run in a way which does not meet the human rights standards I've talked about, because it violates the rights to human dignity, social justice, and the potential for all. This was a slush fund coming soon after the campaigns and getting into office of the new regime and knowing how much was spent in the last elections. If you try to triangulate the context and the needs of the political class then, you will see why this fund was established and why it's just not working. Go back to the Constitution, create the institutions as they are required in the Constitution, and we'll make this country breathe. So let us look at our problems as a violation of the Constitution. If we look at the Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it. And it will continue hurting us. President William Ruto augite ndaraca ũgwati ya nithi ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ ĩgwakwo werũ. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi rĩrĩa auma na gĩikaro na atongoria a Tharaka Nithi, President augĩte waki wa ndaraca ĩyo ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 7 na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩka mwaka wa 2027. Ndaraca ya Nithi yarugũririo na kwanjia kũhũthĩka mwaka wa 1985 na kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ĩkoretwo ĩrĩ rũri rwa ruo na ikuũ iria cianahanĩka ndaraca-inĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 thirikari iria ikoretwo kuo ikoretwo ikĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ndaraca ĩyo gũtarĩ ĩrĩa yakinyanĩria waki wayo. Rĩu President Ruto akiuga ihinda rĩa gũthika ruo rwa ndaraca ĩyo nĩ ikinyu, mũtaratara wa ũheani wa kandarathi ũkĩanjia. Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza, inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi, lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. We are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Gwakwo werũ kwa ndaraca ĩyo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ekire kambĩini namo, akĩra ahũthĩri a barabara ĩyo atĩ atuĩka president nĩ akamĩaka na njĩra ĩkanyihia ũgwati wayo. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi. Waki wayo nĩ ũgũthara mĩoyo mĩingĩ. Kenya ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa andũ aingĩ makuagĩra mĩtino-inĩ ya barabara. President nĩ athiĩte na mbere na kuga ndekũnoga na ndegũtiga gũtabania mĩbango ĩrĩa ĩraguna mũingĩ ona akĩigagĩrĩrwo, akiuga egwĩka marĩa mothe matekirwo nĩ arĩa marĩ ho mbere yake. I have combined all my predecessors, you know. I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. Nĩ akomithĩtie mũng'ethanĩro nĩ kũingĩrĩra thirikari ũtarĩ na kĩhonia, akiuga mũingĩ nĩguo ũgatua matua ma wĩra ũrĩa arutĩte. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya, kazi ngumu, ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mĩaka 2 tu gĩtabanio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mĩtambo ya kũnyihia ungumania hoka nĩ marĩhi ma motungata ma ũrigitani. Rĩu mũndũ ndarĩtũmagĩrwo namba ya thiri ya OTP ya kũhotithia marĩhi ma SHA, kuona rĩu mũrwaru arĩbataraga o gwĩkĩra kĩrore mũtambo-inĩ wa Practice 360 thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 4, 5 na 6. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte nĩ njĩra ya kũnyihia mĩanya ya ungumania ĩrĩa thibitarĩ kana ceceni cia ũrigitani irarĩhagia mũndũ makĩria ma rita rĩmwe oro hamwe na kũheana ndawa itarĩ nginyanĩru. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ ihenya-inĩ rĩa gũthinga mĩanya ya ungumania ũrĩa ũrikĩte thibitarĩ-inĩ ĩmwe na kũhanda mĩri ya kungumania mbeca cia SHA na njĩra ya kũrĩhia mũrwaru makĩria ma rita rĩmwe. Ministry ĩno rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mĩtambo ĩna ya gwĩkĩra na gũthũrima irore cia mũrwaru akinya thibitarĩ-inĩ iria itanyĩtwo kũhũthia mĩkuĩre ya marũa, amu mũndũ arĩbataraga o kĩrore kũhingũra mũtambo ũyũ, ũndũ ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ũrahũthĩra kahinda kanini ka mũrwaru ũkĩringithania na hau kabere, na ũũ nĩ kuuga atĩ namba ya thiri ĩrĩa mũndũ atũmagĩrwo kũhĩtũkia marĩhi kana OTP rĩu ndĩrĩhũthĩkaga, kuona mũtambo ũyũ wa Practice 360 ũkuonania ndũmĩrĩri ciothe cia mũrwaru. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere na gũkindĩrwo nĩ President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, akiuga ciĩgana nĩ ciĩgana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũinainio nĩ makũmbĩ ma ungumania, agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa gũthinga mĩanya ĩno. Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment, so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud. Arĩ icera-inĩ rĩake thibitarĩ-inĩ nene ya thukuru wa Kenyatta University kũrĩa arugũrĩire mũtambo ũyũ, Aden Duale augĩte nĩ mũtambo ũrĩthũrimaga ũrĩa arwaru marakinyĩrwo nĩ ndawa iria ciagĩrĩire kuma iganda-inĩ, ciendero-inĩ na kana thibitarĩ nĩguo kũnyihia tũrĩa nĩme arĩa maraungumania ndawa iria itagĩrĩire. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Agĩthũrima wagĩrĩru wa mũtambo ũyũ, Duale augĩte mĩtambo ĩno ya kĩrĩu nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo nginya thibitarĩ-inĩ cia level 2 na level 3. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Cũngũtĩ mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro thutha wa twana twĩrĩ twa nyina ũmwe kũhĩa nĩ mwaki ũndũ matangĩkũrĩkana. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũtuthũkire nyina wa twana tũtũ athiĩte nduka kũrĩa acokithirio nĩ mbu na akinya nĩrĩo atũngirwo nĩ mwaki ũhovanĩirie nyũmba kũrĩa agũtigĩte twana twake twĩ toro. Riboti ĩno tũrareherwo nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi. Kũrerĩkana nyina wa twana tũtũ tũrĩa nĩ twa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na mĩaka 4 ekũmatigĩte marĩ toro na aguthũka nduka-inĩ itĩna inini, no acoka kũigua mbu yumanĩte na kwao, na thutha wa kũhũndũka akora nyũmba yao ĩkĩrĩrĩmbũka nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Kwĩna ruo na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ thutha wa mwaki ũcio gũkĩhĩa na nyũmba ya kũhoreka, ciana igĩrĩ nĩ ciahĩra kuo, mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu. Rĩrĩa tũkire twatũngwo nĩ mwaki nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki, tũiguire twathirwo nĩ hinya, no ningĩ nĩ tũracokia ngatho tu kũrĩ arĩa mahotire gũteng'era maigua mbu na metĩka mbu itũ na mahanyũka na moya ikinya na mahoria mwaki ũcio no tanatherema mũno. Mageria ma mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie ho ona ihenya kũhoria mwaki ũtanatamba makĩria ndũnagĩa na maciaro na macũngĩrĩro, twana tũu tũrĩa nĩ twa nyina ũmwe twahĩa ũndũ matangĩkũrĩkana. Cibũ wa location ya Mũhotetwo Jane Wangeci marĩ na MCA wa wodi ya Marumanet Simon Kanitũ nĩ amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire na gũtarĩria kĩgirĩko kĩao. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩkire ũngĩtũmia atĩ mwaki ũcio mũndũ aingĩre arute twana tũu, tondũ kinya rũrĩrĩmbĩ rũgũkinyĩte igũrũ kũraihu mũno. Nĩ nyũmba ya mbaũ no ĩkĩrĩ hũre floor thĩ. Tũtirĩ twamenya kĩhumo kĩa mwaki tondũ mũciari akorwo aumagara tu ũrĩa mũndũ aumagaraga gũthiĩ hau atiga ciana ciake nyũmba, na tondũ matigĩkomaga nja rĩ, no tũkũgĩa na mũbango mwega na nĩgetha mone handũ ha gũgĩkomaga. Matirĩ ciana ingĩ, mauma ona ciana icio cierĩ, koguo bamĩrĩ ĩyo yatigwo atarĩ na mwana ona ũmwe. Nĩ ngũhoya andũ a itũra rĩrĩ metĩkĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgwĩtana ithuothe tũhote gũ-support ona rĩ tũtingĩhota kũmacokia harĩa mararĩ, no tuone atĩ nĩ mahota kwĩrũgamia na nĩ magĩa na ũikaro handũ mangĩhota kwanjĩrĩria mũtũrĩre wao. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩtũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ nĩguo kũmateithia gwĩcokanĩrĩria na gũcakaya hamwe nao. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo rĩrĩ matigari ma mĩĩrĩ ya twana tũu ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu. Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Peter Mwangi, tũgathiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ ĩyo. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, tamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩ ndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ sawa. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibo-Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Importaga indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno, kuma indo cia thitima, kuma indo cia sora, ona irio. Nĩ kĩrĩa wangenia nĩ kaũndũ kamwe, timu ya mũbira wazi hau ĩyo noyo tu yangenia. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ, mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia CHAN irathiĩ na mbere. President William Ruto nĩ eyumĩrĩtie na gũtũgĩria timu ya Harambee Stars, kũrĩa amerĩire kũmatuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari iria igũkorwo igĩtugwo o mũthaki kĩũmbe. Kũrĩ ũguo, ndeto ĩno nĩ ĩkĩonekana ĩrĩ ya gũcanjamũra athaki aya na kũmahe mwĩhoko wa gũkorwo makĩgetha makĩria o ũrĩa mangĩhota. Ĩndĩ gũkĩrĩ o ũguo, ciũria cia kũrĩa mbeca ici irauma nĩ ciĩyumĩrĩtie, kuona mbeca ici citirĩ bajeti-inĩ ya mathako, na oho kĩrĩa kĩgirĩtie ũtana ta ũyũ kwĩyumĩria mathako-inĩ mangĩ mwanya mwanya marĩa manatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Ikua Wamboci na ndeto makĩria. Rĩrĩ mbĩtĩka cia CHAN cinyitĩte thing'a na timu ya bũrũri kwambĩrĩria na mayũ, kũrĩa maratandĩkire timu ya bũrũri wa DR Congo na bao 1-0. President William Ruto nĩ acereire athaki aya thutha wa ngucanio ĩyo na kũmerĩra iheo mama. To keep the spirit high, and we are all, I told you, as I told you, we are all behind you. The whole country is behind you. President agĩtarĩria atĩ o mũndũ ekwamũkĩra ciringi mirioni 1 harĩ ngucanio ĩrĩa mahota, ciringi nuthu mirioni harĩ mũthako ũrĩa mathiĩ draw, ciringi mirioni 60 harĩ timu ĩrĩa mahota quarter finals, na ciringi mirioni 70 mahota na semi-finals, na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 600 wona mahota na mbĩtĩka cia CHAN. Every game you win, yeah, every player here gets 1 million shillings. Ũũ nĩ kuga ithabu rĩa timu ya Harambee Stars ĩrĩa ĩrĩ na athaki 23 na maabithaa 17 hamwe na kochi na mũnene wake marĩamũkagĩra mirioni 1 o mũndũ, iria nĩ mirioni 40 o harĩ ngucanio ĩrĩa mahotana. Ũũ nĩ kuga Harambee Stars mangĩhota mĩthako yothe ya ngurubu nĩguo gũkinya quarter finals mangĩkorwo mamũkĩrĩte ciringi mirioni 160. Kila mtu acheze kama yeye. Tumekubaliana? Ũũ nĩ kuga timu ĩno ĩngĩkahotana mbĩtĩka ici nĩ ĩkamũkĩra mirioni ingĩ 600. Ithabu rĩrĩ rĩaturanĩrwo rĩ rĩothe nĩ kuga timu ĩno ĩkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi cirĩ ciothe, Ikioneka arĩ ciringi mirioni 890. Cheneza sema vijana wamejitahidi, lazima leo point ni zetu hapa niyo. Alafu rais alisema vijana wakishinda kuna pesa watafanya nini? Watalipa. Lazima wapatiwe, isiwe hadi ya uongo. Sawa. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ kũrĩa mbeca ici irauma kuona citiarĩ bajeti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia mburoti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ndĩ muonu. Ndĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Ngwĩra waciarire njamba. Oya icio mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Mũgithi wa M-Pesa Sokoni nĩ ũkinyĩte kaunti ya Nairobi na njĩra nene mũno, kũrĩa ĩkũrugaragia kana ũkorirwo ũkĩrugũria mĩaka 18 ya ũtungata mũkaru wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Safaricom ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkũngũĩri, ĩcerete matũra ma ngũrani ma Nairobi ta Kĩbĩra, Waithaka, Limuru na Wangigĩ. Mũgithi ũyũ ũratongorio nĩ amemerekia a Radio Citizen na Inoro FM, kũrĩa motungata ma M-Pesa marehirwo hakuhĩ na aikari. We have other activities, like tomorrow we'll be meeting with business people, what we are calling Sapphire at Strathmore, where we will be educating small and medium business people on digital and financial literacy. Manake katika kusherehekea miaka 18, M-Pesa inaleta zawadi kochokocho. Pia ni nafuu kwa wafanyabiashara, manake wanapata kufunzwa, wanapata kuelimishwa. Kuna mikopo mbalimbali ambayo huwa inatoka kwa wale ambao wanatumia huduma za M-Pesa. Aruti a wĩra kambuni ya Royal Media Services nĩ macokanĩrĩire na gwakia mĩcumaa kĩririkano-inĩ kĩa ũtũũro wa Lucy Wanjirũ wa Irimũ, ũrĩa ũrarĩ mũruti wa wĩra wa ceceni ya Inoro TV kambuni-inĩ ya Royal Media Services. Wanjirũ ararĩ mũthũrimi wa mbica na ũcio nĩguo ũrarĩ wĩra wake, na nĩ akũngũĩirwo ta mũndũ ũrehothete wĩra-inĩ wake, mwendia andũ na mũhoi. Kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩracakaya na andũ a nyũmba yake. Flow has been more of a sharing moment. It has been a joyous moment. It has also turned into a dance floor at some point. We are choosing to remember the good, the fun moments. As we have been told, we are in a journey, and we will still meet up with her one day, one time. No kuga pore nĩ ũndũ wa family ya Lucy na arĩa tũgomanĩte abo mũthĩ, tũthiĩ na mbere na kũboera family yake, arĩa mararutaga wĩra na Lucy thĩinĩ wa Inoro TV, eta editor wao. Rĩrĩa ũrona rĩtwa rĩu rĩgĩ scroll Lucy Wairimu editor, you feeling something, na the thing that you are feeling ni kumaanisha alikuwa na impact. A colleague that I came to respect, not just as a colleague but as a friend, because I had opportunities where she was invited and I was invited, and we had moments together. And one thing that came through is the passion she had of making sure that everyone around her is comfortable and happy. Tugathiĩ na mbere na gũcakaya na family ya Lucy Wanjirũ wa Irimũ, angĩrwo mama kwega kuraga. Hau niho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma thaa ici. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Thaa cikĩhanda thaa 3 nĩ ngũkorwo ndĩrĩ o haha. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana mũirĩtu wokĩrire na ũcamba mũnene mũno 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 kũrĩa USA, kũrĩa okĩrire akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ ciũria ndikĩru mũno. Kĩmwe gĩa ciũria icio nĩ kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ akorwo akĩarĩria tu o andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũcio no tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa nake, nĩ maikarĩte thĩ na Wawerũ wa Nyambura, na nĩ ũkorwo agĩtwĩra meciria make na kĩrĩa gĩatũmire akorwo agĩciria kũrora ũrĩa andũ arĩa angĩ mataroraga. Tũcemanie thaa icio cia thaa 3. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Murega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Koma Hill, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka, na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station, kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno, na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega, tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ makwendagĩria kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road, Region. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Thika, Thika Technical Institute. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano gĩkĩ gĩa kũhoera arwaru, kũhoera mĩciĩ itũ, kũng'ũria ciugo iria ciothe cianaugwo mũtũrĩre-inĩ waku itagĩrĩire. Nĩ mweri 8, mweri 9 ona mweri 10. Mweri 8 mũthenya wa Friday nganjĩrĩria kũhoera andũ thaa 2 cia rũcinĩ, naguo mũthenya wa Saturday nganjĩrĩria kũhoera andũ rũcinĩ rwa thaa 2, no mũthenya wa Sunday nĩ kwanjĩrĩria thaa 6 andũ mauma makanitha-inĩ kwao. Ngai arogwĩka wega na Ngai arokũrathima. Surprise, surprise. Naftari gũkũ nĩ kũ tũrĩ kwerwo atĩa mbona gĩthingithia gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati, Bahati Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki 2. Okay. Ĩni eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Ngwĩhoka we ndũrĩ na thĩna wa gũikara gũkũ. Niĩ ona ndirenda gũthiĩ. बिन तेरे सनम मर मिटेंगे हम, आ मेरी जिंदगी। बिन तेरे सनम मर मिटेंगे हम, आ मेरी जिंदगी। आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी। तेरे ही दम से होगी दिल की मुराद पूरी, तेरे बगैर जानम है जिंदगी अधूरी। ऐ मेरे हंसी अब ना जा कहीं, आ मेरी जिंदगी। आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी। ये जान कर बलम जी थामी है तेरी बाहें, सहनी पड़ेंगी सबकी कांटों भरी निगाहें। सब सहेंगे हम और हंसेंगे हम, आ मेरी जिंदगी। आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी। बिन तेरे सनम मर मिटेंगे हम, आ मेरी जिंदगी। आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी। Anuj, Uga niĩ niĩ rĩu niĩ rĩu Ndĩrenda gũkwĩra. Anuj. Wewe sawa? Huh? Wewe sawa? Anuj, nawe. Ngamenya ũrĩa gwathiĩ. Ndaigua thiũrũra. We rĩu amba ũhurũke. Ĩĩ. We amba ũhurũke. Ndangĩthikĩrĩria kana ndagĩtarĩ ũrĩa iguaga nowe tu. Maũndũ mothe nĩ mega. Anuj nĩ araigua thiũrũra. Anyua ndawa na ahurũke nĩ akũigua wega. Rĩu araigua thiũrũra hanini. DK, we ngakũra. Nĩ tondũ ndĩ haha, nĩ ngũkua. Haya. Ke tũthiĩ, tũthiĩ. We wĩ sawa? Ĩĩ. We nengere ĩno. Haya. Rehe. Ĩĩ nyita. Thengiũ. Ke ndawa. Menyerera. Wĩigĩrĩre. Haya. Kahora. Kahora. Hinga maitho. Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna. Wegeithĩka mũno. Nĩndageithĩka. Rĩrĩ nĩ iria. Rama Narayanam Krishna Damodaram Vasudevam Harim Achyutam Keshavam Rama Narayanam Krishna Damodaram Vasudevam Harim. Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna. Baba, geithĩka mũno. Karĩ kĩ? Gũtirĩ na ũndũ. Gũtirĩ. Ũmũthĩ nĩ wahingũra mũrango wa nyũmba ĩno. Niĩ nĩ ndĩrehoka mũthenya ũmwe atĩ we no ũgakorwo ũgĩikara gũkũ ũhana ta mwene kuo, no ningĩ ti ũhana ta mũrata. Ingĩra baba, warũgama nĩkĩ? Ũka. Ĩĩ. Ehe. Niĩ nyuma hekarũ-inĩ. Nĩndaigua. Na rĩu ndoka gũkũ nĩgetha nyone Anuj. Hena kĩndũ ndagũrĩra njike njĩra-inĩ ngĩũka. Nĩ wega. Njike athiĩ kũrehe iria. Nĩ aroka. Wĩamba ũingĩre. Kwĩna gacai. Ũka. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Nĩ tũragũcokeria ngatho we ũragũrire mũgũnda wa Nyahururu Rĩcaũ gwa Bondo, na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ Mwingi ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia 300,000. Ngiri icio 300 ũraruta 50,000 peke yake, icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima wa ũrĩkie kũrĩha. Ngiri ici 300 tikĩa nĩ ĩka ĩmwe na ĩna rĩndĩ title D. Na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi 300,000 peke yake. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũkaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene takĩ ũrĩ o kũu, na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Mm-hmm. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, okay, which is actually that one. That's the one called Ka Holy Book of Netta. Mm-hmm. So that is how, you know, I became president of African Spirituality in promotion. Mm. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Amba ũnyue maĩ. Andũ mahana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩ Kavia? Rĩu Kavia no ũrĩa akoragwo, no nĩ ũramenya ithuothe nĩtũkuaga Kavia ũru. No akorwo arĩ na mahĩtia, no ũmenye mũrehi nĩ Vanraj, no ũtũmaga ĩkue ũguo. Mũriũ wakwa ndahotaga kũnyita ũhoro wa ndũgũ, ona kĩrĩa gĩatũmaga mũhote gũikarania nĩwe kũũmĩrĩria. Akoragwo arĩ mũritũ, no we warĩ mwega. Rĩu ũmenye erĩ nĩ aritũ. Ona ndiramenya ũrĩa gũgũikara. Ndĩronaga nyaranĩrie na Vanraj, no rĩu ndarakorwo na mahinda. Ta rĩu ũmũthĩ hena mũcemanio gũthiaga. Nĩguo? Ũcio nĩ ũndũ mwega baba. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ahotete kwambĩrĩria wĩra. Ĩĩ. Baba, harĩ na ũndũ ngwendaga twarie. Niĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩhe kanya. rĩu Na rĩu kĩ? Niĩ nĩ ndĩharĩirie gũikarania na Anuj, no rĩu nĩ ndĩretigĩra baba ndigakorwo ndiranyita maũndũ na njĩra njega, hakinye handũ ndĩkore ta Anupama ũrĩa wa tene, ũrĩa watũraga ateithĩtio. No rĩu ũmenye gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ũteithio, o mũndũ nĩabataraga ũrĩa ũngĩ. We nĩ wabataraga Vanraj na mũciĩ waku, onake nĩabataraga mũciĩ wake na agakũbatara. Koguo ũmenye atĩ inyuerĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtabataraga ũrĩa ũngĩ. We nĩ warũgamaga na mũciĩ ũcio, onake agĩrĩire gũkorwo agĩka o ũguo. Rĩu mũndũ gũkorwo akĩrũgama na ũrĩa ũngĩ hatirĩ mahĩtia. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna mahĩtia nĩ mũndũ gũtinda arorete ũrĩa ũngĩ igũrũ, na gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũndũ areka, ona kana kũgio nĩ maũndũ ma ũrĩa ũngĩ nginya ũkeriganĩrwo. Ona tũmaũndũ tũrĩa tũhũthũ nĩ tũritũhaga ũkĩanjia rĩa mbere. Koguo kwambĩrĩria ndũgũ ti kaũndũ kahũthũ. Onawe nĩ ũkoretwo wĩna ndũgũ nditũ na ũgathoma ũndũ, nĩkĩo ũmũthĩ wĩna wĩyathi. Nĩ ũrutaga wĩra na ũkeyonera kĩndũ. Nĩ njũĩ atĩ kĩrarĩ gĩthomo kĩritũ, no nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgereire, maũndũ maritũ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkahota kũriganĩrwo. Ndĩrakũhoya ũrĩa ũkoragwo, we ndũkanakinye handũ na ũnoge. Hihi wĩcirie nĩ wagĩrĩire nĩ gũcenjia, na ningĩ ũmenye atĩ andũ gũkorwo atĩ no moko maranyitana, ũcio tiguo mũico wa ndũgũ. Rĩu no nginya ũkorwo ũkĩoya ikinya rĩngĩ. Na rĩu gwakinya nĩ ũhoro wa Anuj, ngwenda ũmenye atĩ ti andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie ũhoro wa gwĩka maũndũ tarĩ macindano, no rĩu ũndũ ũrĩa akoragwo etĩkĩtie nĩ ũhoro wa andũ kũnyitanĩra. Koguo we ndũgetigĩre, na ningĩ ndũkarĩe marĩĩgu, thiĩ na mbere. Haiya, niĩ nĩ ndakena. We wĩ gũkũ tũirio twega nĩ wega. We tatiga gũkena mũno, ũmenye ici ti ciaku. Niĩ nĩ njũĩ atĩ irio ici nĩ niĩ warehera. Ũhoro wanyu inyuothe? Nĩ kwega mũno. Ũhoro tocu? Nĩ kwega. Inyuothe rĩu no mũthiĩ rumu-inĩ yakwa, niĩ nĩ ngũmũrehera gacai kũu. Anujie toro, thiĩ rumu-inĩ yakwa. No wega. We baba, ba. Haiya. Anuj. Anuj, ũkĩra. Ũhoro waku? Ũkĩra. Nĩ mathaa ma kũnyua ndawa. O kahora. Ũrĩa ndĩrona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩruo rwega mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũhoro wa rũcinĩ? Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega Anu. Ũraigua atĩa? Ndĩraigua wega mũno. Nyita. Nĩũĩ we nĩ ũkwambia kũndũrĩkia. Ũmenye thaa ici ona ndirenda kũrĩa irio ingĩ oro tiga iria irugĩtwo nĩwe. Koguo ngĩambĩrĩria kũndungata na njĩra njega ũguo ũcoke ũndige, niĩ ngũkorwo na ihinda iritũ. Ndigũgĩthiĩ. Ona niĩ noguo ndĩrahoya. Ũkwenda njĩkĩre cukari iciko cigana? Njĩkĩrĩra gĩciko kĩmwe. Anupama, rĩu nĩkĩĩ wauga? Ũkĩrĩ na mũcene? Anuj wĩ mũritu, wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũtanaria. Ta reke hanini. Ĩ Anu anjĩra atĩa? Atĩ ndagũthiĩ. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ Ngwĩciria no kwaria ndanamenya nĩkĩ ekugaga, tondũ handũ hau nĩ haritũ. Anuj rĩu we nguona wambe ũmerie ndawa thutha ũcio nĩ tũkwaranĩria tondũ niĩ ngwĩciria rĩu ndĩna ũndũ wa bata ndĩrenda twarie kwoguo rĩu Anuj we rĩu nĩ ũrathikĩrĩria Ũguo nĩ ta kuga Maruvika nĩ arĩkĩtie gũka Ahmedabad. Maruvika witũ rĩu arĩ taũni ĩno. Anuj Anupama, ndeithie maĩ ma kũnyua. Haya kendehe. Maruvika e gũkũ arĩ taũni ĩno ĩno ndĩraikara. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matuu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Ruai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gwatĩre rũgambĩ rũrũ ta Skiza yaku hihinya star 860 star 282 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ĩ muonu. Ĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Ngwĩra waciarire njamba. Oya icio mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. We rĩu nĩwona GK hena mahũa me tray-inĩ. Harĩa rĩu nĩmaganĩrĩirwo mũno. No ningĩ gweterera ũndũ kuma kũrĩ o nĩ tũhũ. Waria ma ona mangĩgeria matingĩhota kwĩrana ũrĩa mũndũ aiguaga. Niĩ ndĩrahoya Ngai amateithie na ahote kũmahe ũũgĩ tondũ kũringana na maũndũ marĩa magereire marĩ o erĩ rĩu no mahotane. Rĩu tondũ maribika nĩokĩte ona nĩ hĩndĩ mekũraihanĩrĩria makĩria kũrathiĩ kũritũhĩte. Nĩkĩ kĩũru nawe Muku? Nĩkĩ weruo ya thimũ yakwa? Auma gĩtanda-inĩ nĩkĩ? Nĩ mũritũ. Nĩ wega tondũ rĩu nĩwoya thimũ yakwa. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ ũramenya nĩ ndĩrendaga kwaranĩria nawe. Niĩ ndĩraigua kwagĩte mũno Muku. Nĩkĩo kĩratũmaga wage kuoya thimũ ciakwa? Wĩ mũhenania. Nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩraiguaga ngũrakarĩire mũno. Ona rĩu ti kuga ndĩ mũkenu. No harĩa ngwendete na koguo ũgakora wendo ũcio ndũrahota marakara. We nĩ ũramenya atĩ nĩ ngwendete mũno. Ah, ona niĩ nĩ ngwendete. Ngwendete makĩria. Niĩ ngwendete gũkĩra ũrĩa ũngĩciria Muku. Rĩu ndanjĩra wĩ nakũ? Niĩ ngũka kũu thaa ici. Nĩndĩramenya no ndũgoke. Nĩkĩ? Rĩu nĩ ihera rĩa kwaga kuoya thimũ ciakwa. Nĩũramenya nĩtũikarĩte tũtacemanĩtie. Nĩnjũĩ na nĩkĩo nyumĩte mũrĩmo ngoka gũkũ nĩgetha nguone. Tũracemania rĩ? Hwaĩ-inĩ wa mũthetha ĩmwe tũgũcemania mũkawa-inĩ wa Haweri na mũke hamwe na GK hena ũndũ wa bata ndĩrenda twarie. Ta igua, ũmenye niĩ nĩ ngoragwo ngwendete mũno. Bye. Ũyũ atakĩrĩte jackpot na ningĩ ona ndonete wĩra. Oh, ũguo kũrathiĩ ũguo. Nĩmenyete nuthu ya ma. We nĩ ũkũnjĩra nuthu ĩyo ĩngĩ kana ũkwenda ndĩmenyere? Rĩu tondũ nĩ ũmenyete nuthu ya ma rĩ, ona ĩyo ĩngĩ ndũkĩmĩmenya. Rĩu ũmenye ona ciana itihũthagĩra wara ta ũcio kambi. Nĩkĩ ũrauga? Ũmenye rĩu thimũ ĩno yakwa nĩ ndĩkĩtie gũcenjia password. Meyo ũrauga nĩ ũmenyete rĩ, ũmenyete kũgerera gĩcicio. Tiga gũtinda ũgĩthuthuria, we umagara ũgethe wĩra. Mũthũngũ augire atĩ empty mind ĩkoragwo ĩ devil's workshop. Na ũmenye nguo ĩrĩa ndaihu biũ ndakũreheire nĩ ndaneana hamwe na thuti ciakwa nĩgetha ithambio. Nĩ ũgũthiĩ kũgĩra. No nĩkĩ ũneanire nguo yakwa ĩkahũrwo? We nĩ ũkũmenya. Ndianeanire nguo yakwa ĩkahũrwo nĩkĩ? Ndananjĩra gĩtũmi. Karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Ngwendete mũno. Niĩ rĩu ngwendete gũkĩra ũrĩa ũngĩciria Muku. Ũcio ũretwo Mukunu. Ona ndiũĩ ndĩrethumbũra nĩkĩ. Ona bata wa kũnjĩra nĩ akũnjĩra. Onaga kũnjĩra no wega. Ngoro yakwa. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka tũgakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ya marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Maridadi Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, nĩwe wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe. Ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka 2 na ndiguĩte thĩna wayo ona ũmwe. Thaa ici nĩ hotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro na ũmwe. Ndingiuga nĩ irĩ complain, ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road, Region. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki 2. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika, tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Importaga indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno, kuma indo cia thitima, kuma indo cia sora, ona irio. Nĩ kĩrĩa wangenia nĩ kaũndũ kamwe, timu ya mũbira wazi hau, ĩyo noyo tu yangenia. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Atĩ kinyũkia itanga mũrĩmi na kĩamburĩki tũharũrũke Murang'a tũkarĩme kinyũkia itanga. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njata kĩmiti wa gĩtau. Ũmũthĩ ndĩ Erimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, haha tũrũgamĩte hetagwo Ndũnyũ Chege. Njũkĩte kũndũ gwĩtagwo Thika gĩkĩ nĩgetha tũke twaranĩrie na society ĩno ĩrĩmaga kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa. Kahũa gaka karĩmĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno, nĩkĩo ngwenda gũkorwo tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ, ĩ hihi makoretwo makĩrĩma na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩrũthĩrĩria atĩrĩrĩ, kamateithĩtie na njĩra ĩrĩkũ ya gũkũria itũra rĩao ona gũkũria andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ndigĩcerete gũkũ ndio waikanyitĩtwo guoko nĩ CIC. CIC makwĩraga kwĩgita ti guoya. Hihi aya megitĩte na njĩra ĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ kahũa kao rĩ nĩ karũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ tũtiĩtinda haha cai na karara rĩ, ndũkinyũkie itanga, ndũreke tũingĩre gũkũ tũthiĩ tũkarĩme, tuganĩre hamwe twaririe atĩ kinyũkia itanga mũrĩmire kĩamburĩki tũharũrũke Murang'a tũkarĩme. Na nĩ ngũria gũkũ gwĩtagwo Ndũnyũ Chege nĩkĩ? Onawe ũka nĩgetha tũkamenye Chege ũyũ rĩ nĩkĩ ekire na Ndũnyũ. Chege na Ndũnyũ rĩ ciokanĩirwo kũ? Reka gĩkĩ kuja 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 twende sasa. Jambo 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 jambo. Habari cienu? Gĩkũngũrĩ kĩu nĩ gĩaku. Wana share. Nĩ kwega mũno mwana mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ biũ ndĩ biũ ndĩ biũ. Rĩu niĩ ndĩrora haha ngamũkora ngeyũria mwauga atĩa haha nĩkĩ mũreka? Haha njũkĩte gũthomithio kwĩrwo nĩ manager kĩrĩa kĩrabatara thĩinĩ wa kahũa nĩgetha na niĩ ndĩmũrehere ahote gũtwarana na kahũa gake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wonderful. Ndũkĩgeithie mwĩroreri nĩgetha twambe tũmenye rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Benjamin Itherũ wa Macharia na gũkũ nĩ Thika gĩkĩ, na mũndũ ũyũ tũrũgamĩte nake haha nĩwe manager, nĩwe ũtũragĩra kahũa gaka. Nake reke ageithanie. Mwĩroreri wĩ mwega. Rĩtwa nĩ John Njũgũna kana Jona, na nĩ niĩ factory manager thĩinĩ wa gĩthĩ gĩkĩ kĩa head office. Head office? Yes. Twauma gũkũ nĩ tũranyua kahũa. Nĩ mũkũnyua kahũa. Biũ. Ũndũ ũngĩ gũkũ gwa kahũa. Gũkũ tũtingiuma gũkũ na tũnyue macani. Thengiũ, reke twarangie na Bwana Chia. Nĩnjũĩ no tũkuonaga kũrĩa kĩganda-inĩ. Tiguo? Bwana Chia, kũrĩa gĩkũmbũrĩ, andũ kũrĩa maranjĩra wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩ, nĩ wĩra ũhotanĩire. Na tondũ kahũa ge thabarĩ rĩ, ngwenda ũtũtarĩrie kĩganda gĩkĩ kĩambĩrĩria atĩa, magĩkora kĩhana atĩa, na hihi rĩciria rĩanyu rĩa kũrĩma kahũa rĩ, rĩkoretwo rĩkĩmũtwara na njĩra ĩrĩkũ? Kĩganda gĩkĩ twambĩrĩirie na Reke ndũgame haha tondũ ndaigua ta ngũikũrũka. Kĩganda gĩkĩ twambĩrĩirie nĩ ũguo. Mwaka wa 1965 yaumĩte gwĩ Gatanga, yarĩ Raja Gatanga, ĩgĩ split. Ithuĩ tũgĩũka mwena ũyũ wa rũgongo tũithĩ inya, no nĩ tũgĩkorwo tũkĩruta wĩra wa kahũa tondũ nĩ kahũa karateithia mũrĩmi. No kũrũgamĩrĩra kahũa gaka nĩ kawĩra kendaga karitaritũ hanini, tondũ no mũhaka ũthomithie mũrĩmi ũrĩa agĩrĩirwo gũteithĩka na kahũa karĩkũ gaka. Na arĩmi aya twĩ nao nĩ mathikagĩrĩria tondũ twamera tũgwĩka ũna nĩguo mekaga. Thika gĩkĩ Cooperative Society, andũ aingĩ rĩnjũ nĩ mekũyũria Thika, nĩ tũrakĩmenya nĩ Thika Thikai, gĩkĩ nakĩo nĩ gĩtũ. Thika gĩkĩ nĩ ithĩi inya kũringana na society itũ. Ikaheo marĩtwa ma mbere nĩgetha ĩbomeke thika gĩkĩ. Twĩna Thithi, twĩna Kahunyo, Gĩtiri na Kĩrĩa-inĩ nĩ wĩtĩkaga thika gĩkĩ. Arĩmi aitũ makinyĩte ithĩi, marĩmaga rĩu ithĩi-inĩ icio ingĩ ithatũ ina kũu, tũgakorwo headquarter nĩ gũkũ. Mbegũ yaku narĩo tugaga seedlings iria mwahandire ci cia mbere mwacirutire kũ? Tondũ no mũhaka ũgĩtigĩrĩre atĩ nĩ wahanda mbegũ ĩrĩa ĩkũhota gũkũra wega na ĩkahota gũkũhe maciaro maingĩ. Ithuĩ nĩ twathiĩte kũrĩ ataaramu a Coffee Research kũrĩa Rũirũ, na nĩo matwĩrire kahũa karĩa kega ga kũhanda tũtikahande karĩa karauma gũkũ mĩgũnda-inĩ, tũgĩre kwao kwa research. Magĩũka magĩkagua natharĩ itũ ĩrĩa tũitagĩra arĩmi itũ kahũa mbegũ iria ciĩtĩkĩrĩkĩte. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ society ĩno, mũkũmĩambĩrĩria atĩa na mwamĩbangire atĩa nĩgetha ĩhote gũkinyanĩra haha ĩkinyĩte? Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika, tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. No mũnyitanĩte ta society, wĩra nĩ ũhũthaga na arĩmi matiũkaga, no nĩ andũ twandĩkaga magakorwo magĩteithĩka na kahũa kao na tũbea tũrĩa megũtũhe tũnini tũkandĩka andũ. Nĩ wagweta insurance na ũragweta CIC, ta twĩre ĩkũingĩrĩra atĩa na ĩkũmũteithia atĩa inyuĩ mwĩ ta arĩmi? CIC harĩa ingagĩrĩra nĩ tondũ gũkũ gwitũ tũgĩthĩa kahũa nĩ kabataraga macini, nĩ kabataraga mũrĩmi kũrehe kahũa gake kinya factory, na angĩtuĩka mũrĩmi ũcio nĩ oka rĩngĩ atihio hanini, tũtarĩ na insurance society nĩ gũthira ĩngĩthira tondũ tũtingĩhota kũmũrĩha. No rĩrĩa twĩna insurance itũ nĩ ĩkabĩte mũrĩmi ũrĩa akĩrehe kahũa, nĩ ĩkabĩte manager aruti aitũ a wĩra, koguo no tũtikoragwo na thĩna. Ĩĩ, na nĩ tũmĩendete mũno tondũ ona na korwo na kahũa gakaigwo na magacoka magatũrĩha. Na ongorwo nĩ benefit cia aruti aitũ a wĩra nĩo matũigagĩra na tũkona nĩ andũ maraheana riboti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa matahotete kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ kana makaingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ no matingĩrĩte ũhoro wa kwĩgitĩra na CIC, hihi ũngĩhota kũmera atĩa bwana Chia? Niĩ ingĩenda kũmera mangĩigithia na CIC nĩ megũkorwo mateithĩkĩte mũno tondũ nĩ kambuni ĩtarĩ haramu, nĩ kambuni ĩheanaga riboti cia ũrĩa kũrathiĩ, ti kambuni ya kwĩhithĩra mũndũ. Ona ũngĩnjũthĩrĩria rĩu ndagĩka ĩno njĩkĩrĩte t-shirt ya CIC. He mogwati marĩa mahotaga kũgũmĩra mũrĩmi wothe wa kahũa, no nyende kũmamenya nĩ ta marĩkũ na mũno mũno marĩa mangĩgirĩrĩria mũgĩe na maciaro maingĩ na mega. Niĩ ingiuga challenge ĩrĩa nene ĩkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa rĩngĩ nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ fertilizer hĩndĩ yagĩrĩire, tondũ nĩyo ĩratũthumbũra mũno, tondũ kahũa nĩ kabataraga fertilizer, ona tũkĩiga insurance no karabatara fertilizer nĩgetha mũrĩmi ahote gũkorwo akĩona magetha mega na maingĩ. Ũngĩrora ta rĩu wĩra kahũa gaka nĩ kahotete kwandĩka andũ wĩra na kũmahe wĩra na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. Nĩ njuge nĩ kaheaga andũ aingĩ wĩra tondũ thĩinĩ wa society ĩno twĩna arĩmi 2,600 na kũrĩ o mũrĩmi ũhotaga kuoya mirioni ta 2. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa maratwĩrorera, nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũtajoinĩte society yanyu, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa mũbango wa ũrĩa inyuĩ mũkoragwo mũtithithĩtie maũndũ rĩ, nĩ njũĩ nĩ areyũria atĩrĩrĩ, hey, Kĩmiti onani no nyende kũingĩra nduĩke ũmwe wa society ĩno. Hihi he makinya marĩa mũbuatagĩra nĩgetha mũndũ atuĩke ũmwe wanyu, kana hihi nĩ mũkoragwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa kũnyita andũ angĩ ũgeni thĩinĩ wa kũingĩra society ĩno? Ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa society ĩno wĩ mũgeni na ndumĩte catchment itũ ya kahũa, no mũhaka kahũa gaku tũmenye kũrĩa karĩ, tũtũme field arĩa ngũkwĩraga, tũtũme agronomy arore kana nĩ karĩmĩtwo ũrĩa tũrĩmaga gũkũ gwitũ, nĩgetha tũcoke tũkũjoini haha. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkwenda wendagĩrie gũkũ rĩ, gũtingĩkorwo na thĩna tondũ nĩ twakũrora ikĩro ciothe na nĩ woka twakũjoini. Kĩrĩa tũtangĩtĩkĩra nĩ ciaca ũrehe mũthemba wa kĩ wa kahũa. Ona harĩa ũkĩũria kĩũria no mũhaka tũmenye kana nĩ ũrĩmaga kana ndũrĩ mũrĩmi, no ndũngĩoya guoko na igũrũ na ndũrarĩma. Na ciama nĩ harĩ kĩũria kĩmwe, na kĩũria gĩkĩ mũngĩroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũkorwo ũtongoria-inĩ na ũgakorwo ũtongoretie andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũkaga siasa, na ũndũ ũngĩ mũrĩmi akarĩhwo rĩrĩa agĩrĩire na akarĩhwo kĩrĩa agĩrĩire, thiri ya gũkorwo no wĩhokeku ũyũ rĩ ũkoretwo nayo gwa kahinda kanene nĩkĩ? Thiri nĩkĩ? Thiri nguga nĩ warehe indo cia mũrĩmi, kana mũrĩmi nĩ arehe indo ciake rĩu kahũa rĩ akũrehera, ũgatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũkamũrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ndũkamũhingĩrĩrie gũkũria kĩũria atĩ ũmwĩrage ũrĩa waiga nĩguo gũgwĩkwo. Reke nĩ gũcokanĩria tũcokanagĩria nao, tũkerana tũgwĩka na harĩa hena thĩna tũkarĩkanĩra nĩgetha tũhote gũtwarithia biacara ĩno itũ. Nĩguo Gũkũ magwĩtaga chairman? Manjĩtaga Benjamin. Benjamin. Mr Benjamin. Na ũkoretwo ũtongoria-inĩ gwa? Ndĩna mĩaka 22, no rĩu ndorete kũhingia mĩaka 23, na mbeũ ĩno nyinyi nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa Kĩganda ici citũ cia kahũa. Wonderful. Ĩĩ. Ũcio ndũkĩmwĩte Bwana Benjamin. No igua gĩthomo kĩu ũrĩa ahota gũgũtarĩria atĩ nĩ ahotete gũkorwo atongoretie njĩra ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kahũa gakahota kũrũmwo karĩmĩtwo na njĩra ĩno na gagakorwo ge gathaka na gagakorwo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, atĩ ona rĩrĩa kaingĩra kũrĩa thĩinĩ wa thoko nĩ karamenyekana kau nĩ gathĩka gĩkĩ nĩ tondũ nĩ karĩmĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkaga complain na gũkaga maũndũ maingĩ. No ũndũ ũmwe ũrĩa wa bata atigĩrĩire nĩ atĩ arĩmi ake nĩ amagitarĩte na CIC. Tamenya nĩ twaingĩria no tũgĩcokereria nderwo kwĩna agronomist, mũtaaramu ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũrĩmi ũyũ wa kahũa rĩ, tũkũũrĩma na njĩra ĩrĩkũ? No ririkane twĩ mweri-inĩ ũrĩa wa gũceha, tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo gũceha kahũa gaitũ. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre, ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie? Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. And we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Thirikari kwĩranĩra gwaka irathi cia Tharaka Nithi thutha wa Inoro TV kumbũrania gĩconoko gĩacio. Kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma Julia Wangui ũrĩa gũtuĩkaga akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari kũhũthĩra bilioni 7 waki-inĩ wa darasa ya Nithi. And therefore, we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC kũria kĩgĩna kĩa Hustler gĩteanĩrio. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Murega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Hihi nĩ ũrĩ wamenya mũkĩnyũthi ndeyenjaga? Na hatirĩ hĩndĩ ndĩ ndaigua kĩnyũthi eyenjete. No ũngĩthiĩ gwĩ kĩnyũthi ethaga mũndũ ekwenja. Rĩu ndĩna rĩrĩ kĩnyũthi wa kwenja kahũa. Ne haha tageithia andũ nĩgetha tũigue rĩtwa rĩaku na tũmenye ũrĩa kana tũkwenjwo gĩthũngũ, kana tũkwenjwo box, kana tũkwenjwo atĩa kahũa gaka tũmenye ũrĩa gũgũkenja. Ya mũrĩega rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Monica Mũkami kuma Kenya Coff. Niĩ ndĩ agronomist kana mũtaaramu. Wĩra wakwa gũkũ Thika gĩkĩ nĩ kũ make sure kana kũrora andũ nĩ marĩma kahũa kaingĩ na kahũa kega na karĩmwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ wĩ gũkũ, Ĩ, ndĩ gũkũ. tũkwambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo scouting. Wa mbere, what is scouting na mũrĩmi agĩrĩirwo gũ scout kahũa gake na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa mwathomithia mũrĩmi scouting, mũmwĩraga scouting nĩ gwĩka atĩa? Scouting nĩ ũrĩa twĩraga mũrĩmi, nĩ mũrĩmi ambe athiĩ gwake mũgũnda, nĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrora mũgũnda wake atĩ okĩra ũndũ wa mbere agathiĩ akarora mũgũnda wake nĩguo agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, kahũa gakwa kahana atĩa, kena mĩrimũ, kena tũtambi. Na eka ũguo nĩguo akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngwĩka ndarĩkia kũmenya kana kwĩna mĩrimũ, kwĩna tũtambi, na nĩguo amenye kana okorwo kwĩna mĩrimũ nĩ akũhũthĩra ndawa kana ndakũhũthĩra ndawa kana maũndũ marĩa agwĩka. Na ithuĩ nĩkĩo tũkoragwo hau, angĩkorwo mũgũnda ũcio wĩna mĩrimũ nĩkĩo tũmwĩraga ũgũtũmĩra ndawa ici, ndũgatũmĩre ndawa ici. Ũguo nĩguo scouting ĩhana. Nĩ tuge nĩ ndathiũrũrũka ũguo wakĩtũtarĩria, nĩkĩ nguona thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nyone we haha ti kwega, nĩ kwanjia gũthũka? Rĩrĩa mũrĩmi aingĩra gwake mũgũnda, kũrĩ maũndũ mamwe challenges angĩkora, na kaũndũ kamwe no akore ta rĩrĩa kwĩna heho, no akore mũrimũ wĩtagwo CBD kana nĩ mĩrimũ ĩno ya heho, mbegũ igakorwo ikĩhana ta iraira, igacoka na tũronda, igacoka ĩgaitĩka, na ĩyo nĩ challenge nene mũno harĩ mũrĩmi tondũ nĩ ĩkoragwo na loss. Kaũndũ karĩa kangĩ no akore rĩngĩ tũtambi tũrĩa tũrĩaga kahũa tũgathũkia quality ya kahũa, na icio nĩcio challenges iria arĩmi kaingĩ mahũragĩra makanjĩra mũtaaramu nĩ tũrakwenda nĩguo ũtwĩre nĩ ndawa irĩkũ tũkũhũthĩra kana nĩ atĩa tũgũkorwo tũgĩka. Thĩinĩ wa mũtĩ wa kahũa nĩ kũrĩ tertiary, nĩ kũrĩ secondary na nĩ kũrĩ primary. Tũtarĩrie hihi nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ, nĩ honge irĩkũ icio na ũrĩa twagĩrĩirwo gũcirenga. Harĩ mũtĩ wa kahũa, ũrĩa mũtĩ wa kahũa ũkoragwo ũikaire, kũrĩ mũtĩ wĩtagwo main. Main nĩ mũtĩ ũcio ũhandĩtwo hau na nĩguo ũyũ mũtĩ wĩtagwo main, na mũtĩ ũyũ wĩtagwo main nĩ ũkoragwo na honge ingĩ nĩcio icio ũguo cikaire ũguo, Ũngĩrora moko makwa na ici cikarĩte ũguo ciumĩte harĩ main nĩcio ciĩtagwo secondary. Na kuma harĩ secondary kũrĩ kangĩ nĩ kũrĩ kangĩ gakoragwo gakiuma haha kuma kũrĩ secondary na nĩko getagwo tertiary. Yeah. Rĩu karĩ karĩkũ tweheragia? So rĩrĩa mũtĩ ũyũ ũhana ũguo nĩ tũthiaga tũkĩeheragia tũrũhonge twa secondary tũngĩkorwo tũrĩ tũingĩ nĩ tũthiaga tweheretie tũgakorwo tũkĩbanga mũtĩ ũcio. Na twa tertiary twa tertiary tumaga harĩ secondary. So karũhonge kau ga tertiary nĩ tũgũkoragwo tũgĩkaruta tondũ tũngĩkarera harĩ mũtĩ ũyũ wĩtagwo wa free growth nĩ ta mwana akĩrera mwana ũrĩa ũngĩ. So kau ga tertiary nĩ tũkeheragia tondũ mbegũ na quality yako nĩ nini harĩ mũtĩ ũyũ wa free growth. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra gĩtarĩ na irio na mũtĩ ũyũ nĩ ũgũbatara irio. Nĩ tũhe mũtĩ ũyũ irio mũndũ ũgwĩtwo Monica. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ kũhũnia tĩri tondũ mũtĩ ũrutaga irio tĩri-inĩ kaingĩ na nĩ tugaga na harĩ mweri ũrĩa wa April nĩ tũkoragwo tũkĩhe indo ciĩtagwo NPK na CAN na o rĩngĩ nĩ tũkoragwo mũtĩ ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩheo thumu na nĩ tũthomithagia arĩmi gwĩkĩra fertilizer icio na thumu icio ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na nĩ twambagĩrĩria kũmera mekĩre harĩa drip line-inĩ menje kamũkaro kanini mekĩre thumu wao na magakorwo magĩthika indo icio na tĩri. Icio nĩ icio irio iria twĩkagĩra kũrĩa tĩri-inĩ na kũrĩ o irio ingĩ iria tũkoragwo tũkĩhe mũtĩ na mathangũ na nĩcio ciĩtagwo foliars na kaingĩ ikoragwo irĩ organic. Na foliar icio tũciheaga na mathangũ-inĩ nĩ kuga mũtĩ ũcio kaingĩ nĩ ta kũũhe first aid tondũ irio icio mũtĩ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩrĩa na ihenya. Ta rĩrĩa rĩngĩ ũngĩona harĩ na thĩna wa mathangũ gũkorwo nĩ mahana yellow nĩ kuonania mũtĩ ũcio nĩ waga kĩndũ gĩtagwo nitrogen na nĩ tũkaga na indo icio ciĩtagwo foliar tũgakorwo tũkĩhe mũtĩ ũcio na kũhuhĩra thĩinĩ wa mũtĩ ũcio nĩguo kahũa kau gakorwo gakĩrĩ na maciaro maingĩ na maciaro mega. Kahũa nĩ tũkũrĩma na njĩra ĩrĩa ya kĩmerera nĩ tũgũcoka njĩra-inĩ iria cia tene ũrĩa twaiguaga atĩ nĩ twarĩmaga tũtekũhũthĩra ndawa ndũrũ. Hihi no nyende kũrora kana kahũa no gakinye handũ ta hau na ona ningĩ ici ingĩ tũrakĩhũthĩra rĩ nĩ irĩkũ icio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra? Ũrĩmi nĩ ũrathiĩ ũcenjetie thikũ tũrĩ na nĩkĩo arĩmi marabatara mũtaaramu tondũ kũrĩ ithomo ciũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma climate change na mĩgũnda gũkorwo nĩ ĩrĩmĩtwo ihinda inene. Kũrĩ gĩthomo tũreta kĩa regenerative agriculture gũcokia muoyo kũrĩ tĩri tondũ rĩrĩa muoyo wacokio kũrĩ tĩri kahũa kau nĩ gakũhota kũruta irio wega kuma kũrĩ tĩri na tũgakorwo tũgĩthondeka tĩri atĩ okorwo tĩri ũcio nĩ mũrũrũ kana tĩri ũcio nĩ wa acidic tũgakorwo tũgĩkĩra kĩndũ ta lime nĩguo tĩri ũcio acidity ĩcoke harĩa yagĩrĩire na mũtĩ ũcio ũkorwo ũkĩgucia irio wega kuma tĩri-inĩ. Na ningĩ harĩ ũhoro wa regenerative agriculture nĩ tũrarora atĩ arĩmi nĩ matũmĩra ndawa iria ciagĩrĩire na nĩ manyihia mũno ũhoro wa ũtũmĩri wa ndawa cia chemical ũrĩa kwahoteka. Ũgagĩkora nĩ tũrathomithia arĩmi gũkorwo na maũndũ ma certification nĩ tũrũmagĩra kĩndũ gĩtagwo rainforest certification tũgathomithia arĩmi ndawa iria ibatiĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo na iria itabatiĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo. Hau nĩho mũtaaramu ũkagĩra mũno tondũ mũrĩmi nĩ arabatara ũteithio ũcio. Hihi nĩ ũtwaragĩra andũ arĩa angĩ mararĩma kahũa kana hihi ũkĩrĩ o gũkũ thĩinĩ wa Thĩka gĩkĩ ũgakĩrega gũthiĩ gwĩcerera arĩa angĩ? Mũno mũno harĩ ũrĩmi ũyũ wa kahũa harĩa agronomist ũkagĩra mũno mawĩra maingĩ makoragwo kũrĩa kũrĩ arĩmi nĩguo tondũ nĩ tũmaceragĩra kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao kĩndũ gĩtagwo field visit. Ũgakora mũrĩmi mũgathiĩ nake kũu mũgũnda-inĩ mũkona kahũa gake agakorwo agĩgũtarĩria onete thĩna ũyũ nawe ũgakorwo ũkĩmwĩra nĩ atĩa ũngĩmũteithia. Nĩ tũkoragwo na icio farm visit, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo field visit na nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo field days. Mwerekeri wakwa rĩ etagwo Wangũ wa Mũgambo. Wangũ rĩ onake no ende kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa kahũa na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kahũa gekũnjoya mĩaka igana kuga niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa kahũa na nĩ ndanjia gũthondeka mbia? Mũno mũno rĩrĩa mũrĩmi ũcio mũnini oka harĩ ũrĩmi wa kahũa kaingĩ ndakoragwo na ũtaaramu ũcio na tũkoragwo tũkĩmũteithĩrĩria kuma harĩa kĩanjio-inĩ nĩ atĩa agũthondeka mũgũnda wake ũrĩa gũkorwo akĩona seedling iria njega ta cia rũirũ Na tũgakorwo tũkĩmũteithĩrĩria kuma o harĩa kĩanjio-inĩ harĩ ũrĩmi wa kahũa, ũrĩa kwenja marima, ũrĩa gũthondeka, ũrĩa kũhanda kahũa kau, na kumania na hau nginya ũrĩa gũkahe irio, ũrĩa kwĩgitĩra ũhoro wa mĩrimũ na tũtambi, na ũrĩa rĩkagĩra kahũa gake fertilizer nĩguo akorwo kahũa kau nĩ kararĩa irio wega, na tũgakorwo tũkĩmuonia nginya ũrĩa kagethagwo na ũrĩa kuona maciaro maingĩ. Good. Wango ngwihoka nĩ waigua ndeto ĩyo, na nĩgetha ũke wambe ũthomithio haha nĩ Monica ũhote kũnyita ndeto ĩyo. Na nĩ njũĩ kwĩna wango aingĩ arĩa mena kũu maikarĩte thĩ mangĩenda kũingĩra thĩinĩ wa kahũa. Njĩra nĩ hũthũ, nĩ kũgĩa na mũtaaramu mwega na kũgĩa na thothaitĩ ĩngĩhota gũgũteithia thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa kahũa. Ũngĩenda kũmenya ũgĩ, mũndũ athiaga gwetha andũ arĩa maũhĩgĩrĩire ũndũ ũcio. Ĩtiguo mũndũ gwĩtwo Monica? Nĩguo, nĩguo. Mũndũ. Thank you. Monica, tũtingĩrĩkia nake tondũ ndeto ciake ciĩ ndeto njega mũno, na nĩ ngwĩciria nĩ tũgwethana rĩngĩ twarĩrĩrie kahũa makĩria. Ĩtiguo? Tondũ tũtinarĩkia. Tũtinarĩkia. Ndeto nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ cia kwarĩria cia kahũa. Gĩthomo gĩa kahũa nĩ kĩnene. Nyitĩrĩra hau. Twagĩikĩria nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho, twendee kwaria mau na mangĩ maingĩ. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ĩ muonu. Ĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Ngwĩra waciarire njamba. Oe njie mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Good. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ rĩu gĩkũrĩkia kuona njikarĩire haha. Rĩu njikarĩire mbeca. Thaa ici twaria nawe. Ici nginya ciragĩigua. Ma nĩ maciringi, nĩ mang'otore, nĩ mo njikarĩire. Na nĩ mo ndĩrenda tũkorwo tũgĩtarĩrio haha nĩ Bwana George, ũrĩa ũgũkorwo agĩtwĩra atĩrĩ, Bwana George, tamba ũmageithio mamenye nĩ waragia. Nĩ kwanja ũrĩa ũhana rangi ya thaũ. Mũrĩ agathikĩrĩria. Ũyũ nĩwe wĩhokeirwo kahũa gaka. Ha marĩtwa njĩtagwo George Nduati wa Maina. Na ndutaga wĩra gũkũ society ĩno ya Thika Gĩkĩ Farmers. Ndĩ society manager ĩrĩa ĩna ithĩi inya na gĩkĩ tũrĩ gĩtagwo Thithi Coffee Factory. Hihi gwakinya nĩ gũkorwo kana gũtigĩrĩra arĩmi acio nĩ wamahe hinya wa kũhota kũruta wĩra ũyũ wa kũrĩma kahũa rĩ, mũmongeragĩra hinya na njĩra ĩrĩkũ? Twanjagĩrĩria na ũhoro wa kuoya kahũa kuma kũrĩ arĩmi acio harĩa gĩthimĩro-inĩ gĩa kahũa, na tũkĩoya kahũa kau nĩ twendaga kũiga standards tondũ kahũa kau nĩko tũkendia thoko-inĩ. Nĩ hakoragwo na mũndũ wa kũrora kahũa kau ũrĩa gatariĩ nĩgetha gakinye standards iria tũheanĩte kana iria ciagĩrĩire cia kahũa. Kuma hau kahũa koywo gathiaga kwĩ ratiri. Ratiri nĩ harĩ mũndũ ũkoragwo etereire gũthima kahũa kau ũrĩa twĩtaga cherry recorder. Athima kahũa kau akaheana rĩthiti na kahũa gagaitĩrĩrwo. Mathaa makinya kahũa kaigana ga gũthĩa, macini ĩkaruruma kahũa gagathĩo. Gathĩo ithuĩ tũhũthagĩra o system ĩrĩa ya tene. Kũrĩ ihinda rĩrĩa twetagĩrĩra nĩgetha kahũa kau gatuĩke ready gũthambia, gatuĩke ready kuma cukari ũrĩa twĩtaga mucilage. Rĩu kuma hau kahũa kau nĩko tũcokaga tũgathambia, tũgacoka tũgakua tũgakarehe gũkũ mĩnanda-inĩ ĩno. Rĩu gakagĩa process-inĩ ya kũma na gatitigĩtie hanene. Twarĩkia kũmithia ithuĩ tũcokaga kahũa kau tũkabag na tũgatwara kũrĩa tũtwaraga mills. Kuma mills karĩkia milling gagaprepare ũhoro wa grading classifications nĩgetha gacoke gũthiĩ thoko. Kuma rĩu gũthiĩ thoko Ithuĩ rĩu tũkoragwo twetereire twarĩhwo nĩ agũri a kahũa, na ithuĩ tũcoke tũ distribute mbeca icio kũrĩ arĩmi arĩa matũreheire kahũa kau. Nĩguo. Na rĩu aya me haha thutha rĩ, nĩkĩ mareka? Aya marĩ haha thutha witũ nĩ amwe a andũ arĩa tũkoragwo twandĩkĩte a wĩra a kũruta wĩra ũcio wa gũthondekera arĩmi kahũa, tondũ tene nĩ ũkũririkana arĩmi nĩ mokaga ithĩi-inĩ gwĩthambĩria kahũa kao na kũmithia, no rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩcenjirie nĩ ũndũ no tũgĩthiĩte tũkũrĩte, rĩu twandĩkaga andũ a wĩra. Kwĩna njĩra njerũ ĩno ya gũkorwo ngĩũmithio kahũa, na nĩ ngwĩciria nĩ ũhoro wa greenhouse. Tũtigĩ compare itanda ici rĩ na greenhouse. Hihi ũngiuga nĩ ĩrĩkũ ĩrakorwo ĩgĩteithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Advantage ya greenhouse over itanda ici cia tene nĩ atĩ greenhouse, ũngĩrora gĩtanda ta gĩkĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa greenhouse, kĩna ngoroba, no wĩkĩre ngoroba ĩmwe kana wĩkĩre ngoroba igĩrĩ, ũguo nĩ ira save a lot of space, na nĩ ũkũhota kũmithia kahũa na ndukũ nini gũkĩra ũrĩa karoma ge gũkũ nja. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kahũa ge gũkũ nja kũngĩgĩa na rĩera rĩũru kana gũtinde gũkiura, kahũa gaka ndũngĩhumbũria, no gatinde ge kahumbĩre. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria mũno mũno ũhoro wĩgiĩ kwĩgitĩra. Inyuĩ mwĩgitĩrĩte atĩa kumania na mĩaki, kumania na ici, kumania na mathĩna marĩa mothe mangĩgomera kahũa? Ũhoro wa kwĩgitĩra naguo wanjagia handũ hothe, kuma kũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩrehe kahũa, tondũ no agĩe na injury, na angĩgĩa na injury gũtarĩ na insurance nĩ society gũkua mũrigo ũcio. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ mĩaka mĩingĩ ona tũkĩandĩkwo thĩinĩ wa society ĩno tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na CIC Insurance Company. CIC nĩ kambuni ya insurance ya cooperatives, yanjĩrĩirio nĩ the original members, nĩ members ya cooperatives, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha premiums o mwaka o mwaka. Nĩ tũkoretwo tũkĩgitĩra ũhoro wa mĩaki, tũkegitĩra ũhoro wa burglary, tũkegitĩra ũhoro wa wimba, tũkegitĩra ũhoro wa public liability, na insurance icio tũkoragwo ithuĩ mũno njuge specifically ta society ya Thika gĩkĩ nĩ tũrinyuaga every November nĩgetha tũkorwo twĩ up to date na insurance, tondũ yanatũteithia tuonete mũtino wa ũici. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna kahũa kaingĩ nĩguo tũkoragwo na aruti a wĩra aingĩ. Factory no ũkore kwĩna andũ 30 a wĩra, na thĩinĩ wa andũ acio 30 hatingĩaga mũndũ wĩna meciria mangĩtwara society hathara, na nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiyĩtwo maita merĩ, na maita merĩ nĩ twarĩhirwo tũtegũstruggle mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte na CIC wega, na kuga thĩinĩ wa mĩaka 12 nĩ twaiyĩtwo maita merĩ, onao nĩ mekũmenya nĩ twĩgitĩrĩte, na nĩ tũgeragia gũtwarana na advice ya CIC Insurance, na mũno nĩ matwĩraga ona rĩrĩa twĩna kahũa kaingĩ thito, tondũ nĩ twagaga kũiga kahũa kau kaingĩ, no ũkore kahũa nĩ koma kaingĩ hamwe. Ndukũ icio komĩte nĩ twĩkĩraga security ya thigari armed, nĩ twaragia na thigari iria ciĩ gũkũ area itũ na magatũrangĩrĩra kahũa kau nĩgetha tũtikaiywo. No hĩndĩ ĩyo twaiyĩtwo nĩ matũhire mbeca cia kũigana gũkaba hathara ĩrĩa twathire, na nĩgetha tũhote kũrĩma mũrĩmi ndagathiĩ hathara. Nĩguo ũtaro waku kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ kũrĩ arĩa marengenda kũigua ũhoro wĩgiĩ kahũa na ũrĩa mangĩhota gũkona, ona ningĩ ona namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ mũngĩenda kwaranĩria. Andũ arĩa mangĩenda gũka gũcera gũkũ nĩ tũramakaribisha, na ona andũ arĩa mangĩenda kwanjĩrĩria ũhoro wa kũrĩma kahũa arĩa tũtarĩ nao, onao ithuĩ twĩ ready, na nĩ tũkenaga nĩ arĩa tũrarutithania wĩra nao, ona ũcio ũrenda gũka nĩ oke a join, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega, ũguo akorwo e sure atĩ indo ciake cioka gũkũ citikũrana. Nĩ tũkũmũteithia kũrĩ andũ tũteithanagia nao nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria arĩmi. Nĩ tũheanaga farm inputs, nĩ tũheanaga farm inputs nĩ mĩthemba mĩingĩ, tondũ nĩ kũrĩ fertilizer na ndawa, na twĩna agronomist mwe kũmwendera mũgũnda na amũteithie. Ona nĩ tũhe service twĩtaga spraying service, nĩ tũrĩ mbombo ya society nĩgetha tũka advise mũndũ ndawa iria agĩrĩirwo kũhũra, na tũgatũma mũndũ akamũhũrĩra on credit, tũgatinia mbeca icio rĩrĩa tũgatua kũmũrĩha kahũa. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ angĩũka gũkũ nĩ njũĩ nĩ egũkenio nĩ services citũ. Tũnengere namba cia thimũ. Namba yakwa nĩ 0727 780 750. Harĩa andũ ngorire harĩa, na nĩyo ngwĩhoka mĩkũhe kahũa harĩa wabici, nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere? He mũthuri wĩ hau ũguo njiguire nĩ treasurer, harĩ mũirĩtu uma hau ũguo kompiuta-inĩ agĩthaka, ndiũĩ kana nĩ gũthaka game kana nĩ mathabu egwĩkaga, hihi nĩ acio. He njamba ĩrĩa ĩngĩ ĩgũthimaga harĩa yuma na kagoti ka rendi, ta tũtarĩrie nĩ acio. Thank you, nĩ wega nĩ kũrecognize andũ acio, nĩ wega nĩ maigua makenete, na no nyende kuga andũ acio wa mbere uma chairman nĩ tuma na mwanake tuma nake nĩ accountant, na nĩ tuma na madam ũcio uma hau gũkanyakanyaga, ũcio nake nĩ secretary, etagwo Dorcas Wangeci, accountant nĩ Evans Karuga. Na ũngĩũka wabici Kwĩna andũ othe a gũgũtungata. Obici itũ nĩ njega na nĩ njiganĩru, ũngĩũka nĩ ũgũtungatwo. Na nĩ tuma na mũthuri ũcio ũngĩ wauga, ũcio nĩwe factory manager ũrĩa ũrarora kahũa gũkũ factory, nĩ tondũ harĩa tuma head office, na rĩu gũkũ obici ĩno tũkuhĩrĩirie mũno nĩ obici ya factory ya Thithi. Asante sana. Na harĩ handũ hangĩ ngũthiĩte ngora njĩra hetagwo kĩganda kĩa hetagwo Kĩria-inĩ Coffee Factory. Kĩria-inĩ, ũgeithia andũ acio a Coffee Kĩria-inĩ. Factory. Acio nĩo maheire direction. Na thank you Nĩ mũno. magwĩkire wega. Nĩ mũraruta wĩra mwega. Na nĩ twakenio nĩwe. Ona nĩ tũteithagia, Asante. nĩ tondũ nĩ tũhotaga kũ encourage na kũ motivate arĩmi Good. metĩkĩre kũigua ũrĩa tũramera. Nĩ tũyũ tũkũhũthĩrĩte twakinyĩra andũ aingĩ. Thank you mũno. Thank you mũno. Gũkũrekereria ũthiĩ ũirage wanjĩre madam ũcio etagwo atĩa? Etagwo Dorcas Ũthiĩ Wangeci. ũmwĩre athondekagĩre kahũa nĩ gũka njũkĩte. Thank you. Nĩ gũka Thank you. atĩ atĩa mwĩroreri eke ngwĩre gĩthomo kĩu gĩothe twahota kwamũkĩra kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Gũkũ nĩ ndũnyũ ya Chege, na maũndũ marĩa twarĩkia kwamũkĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa gaka ũrĩa gekũrĩmwo nginya gakinyĩria atĩ nĩgegũkinya haha. Ũndũ ũmwe wa bata ũrĩa ngũkaga gũkorwo ngĩkwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩgita, tondũ kahũa gaka nĩ mbeca na no mwaka wĩgitĩre, tondũ nĩ gũkaga mwaki, nĩ gũkaga ici, nĩ gũkaga ona rĩmwe nĩ mũrĩmaga gakaga kuma ũrĩa mũkwendaga, no insurance ya CIC ĩgoka ĩgakũrora na ritho rĩa tha. No ũndũ ũngĩ wa bata ũrĩa twatarĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Monica, atĩ wakinya kũrĩma kahũa gaku, menya hĩndĩ ya gũkorwo ũgĩkahe irio, menya hĩndĩ ya gũgaceha ũgũceha na njĩra ĩrĩkũ, ona ningĩ menya mĩrimũ, kĩndũ gĩtagwo scouting nĩ gĩatĩtĩrithio nĩgetha ũhote kũmenya njĩra ya gũ scout na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ ndongerera ũndũ ũngĩ nĩ ngũthũkia. Rekei tũkinye hau nginya kiumia gĩgoka. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi, kuma gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Thĩka Gĩkĩ Cooperative Society. Tuganĩre hamwe nĩ twaririe rĩu twĩ Thĩka Gĩkĩ, nĩ wamenya gĩkĩ nĩ gĩtu, gĩkĩ nĩ gĩkobi, na rĩu tondũ ndatigwo rĩu hatirĩ mũndũ nĩ ndahie tũigana ũna. We na inyuĩ cia ici mũkĩmenye nĩ ndatahirie wewe cima kamera na beba rĩu ngwambĩrĩria na mũhuko ũrĩkũ ma na nĩ twega ĩ kana thiĩ ndĩe thiĩ ngiri ndĩtũri inyuĩ thĩ we nĩ mũrona. Sorry, sorry. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona Nĩguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mam, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matuu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Atĩrĩ wathio mũna kubai ĩyo nĩ ngondoro ĩgũkinywo nĩ ndai na mwĩthĩinie na ĩgatigwo ĩrũgamĩte. Ngai ndĩrĩ ũndũ eka, ndĩrĩ ũndũ eka, ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O ũrĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ĩ muonu. Ĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Ngwĩra waciarire njamba. Oe mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. And we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Thirikari kwĩranĩra gwaka irathi cia Tharaka Nithi thutha wa Inoro TV kumbũrania gĩconoko gĩacio. Kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma Julia Wangui ũrĩa gũtuĩkaga akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari kũhũthĩra bilioni 7 waki-inĩ wa darasa ya Nithi. And therefore, we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu KHRC kuria kigina kia Hustler giteanirio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Jenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari, na mwogeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkiunanĩra njũgũma nake nĩ Valentine Wanjikũ ũrĩa wakorirwo akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Deputy President wa kerĩ wa bũrũri ũyũ ciũria ndikĩru mũno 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 me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo America, akĩmũria ũkĩte gũkũ guothe kwarĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩkĩ handũ ha warĩrie andũ othe metĩtwo a Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kĩrĩa gĩatũmire ecirie gũkorwo akĩũria kĩũria kĩu na ciũria iria ingĩ akorirwo akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, na gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Icio ciothe nĩ tũkũigua o tũgĩthiaga na mbere. No tũkĩanjĩrĩria kiumia kĩmwe thutha wa aciari, arutani na aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Tharaka Nithi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi gũkorwo magĩkaĩra thirikari makĩenda mathondekerwo irathi cia mathukuru matiganĩte marĩa makĩtwo na ndoro na kũngĩ makagitwo na nyeki. Rĩu minista wa gĩthomo Julius Migos nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũgacĩrithia irathi cia thukuru 42 cia kaunti ya Tharaka Nithi. Na toria Kate Muthoni aratarĩria, Migos oho augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ya gũkorwo ĩkĩgacĩrithĩria ikĩro cia irathi ciothe iria ithũkangĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Irathi ta ici cia ndoro itarĩ na ndirisha mĩrango na kũngĩ ona itarĩ na mabati nĩcio arutwo kuma gĩcigo gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi makoretwo makĩroka kũnyotora nyota wao wa gĩthomo. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩmenererio na njĩra nene nĩ aikari a mwena ũcio, amu kũringana na aciari arutwo aingĩ makoretwo magĩteta nĩ kũrĩo nĩ thuya na ndutu irathi-inĩ ici iria nyingĩ itarĩ thiminde kana kũgitwo. Mtoto anaangalia ile masimu yametoboka kwa ukuta, yeye afuatanei na mambo ya mwalimu, na akisikia wale wengine wakipiga nduru huku nje mafikira yake hayako kwa darasa. Sasa mwalimu ako kwa darasa, bumbi iko mpaka kwa magoti. Hata yenyewe ukikutana na yeye akienda nyumbani unafikiri huyu si mwalimu. Thutha wa mateta macio ma aciari na arimũ, rĩu minista wa gĩthomo Julius Migos nĩ acerete kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia irathi ciothe ithũkangĩte. What we are doing, we are analyzing the most needy schools, including those ones. I think there are about 42 from Tharaka Nithi that we've received, and we'll work around ensuring that we improve them sufficiently in the next few years so that they are done. There are a number of schools in that state, in Tharaka Nithi, in Tana River, in many, many other places, Turkana, and we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Kũringana na Migos, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũgacĩrithia irathi ciothe iria ithũkangĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ongereire atĩ irathi nyingĩ ithũkangĩte nĩ ũndũ wa itua rĩa gũteanĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. What happened is the last few years the infrastructure development from the ministry was not sufficient, and last year and the other year there wasn't a component of infrastructure development figures because of the issues relating to the finance bill, and you're aware of that. But this year we've gotten 1.3 billion to do infrastructure. Igũrũ rĩa thĩna ũyũ wa gũthũkanga kwa irathi, kũrerĩkana thĩna wa maĩ nĩ ũngĩ ũgũmĩire thukuru nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tharaka, arutwo magĩbatara kuoha thabarĩ ndaya gatagatĩ-inĩ ka mathomo mao nĩguo gũthiĩ gũtaha maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kuma Tharaka Nithi rĩu tũthiĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa Julie Wangũi ũrĩa kwĩrĩkanaga akuĩrĩire moko-inĩ ma maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana Saba Saba taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ athikĩtwo itũũra-inĩ rĩa Matanya, Laikipia ya ithũĩro. Mũingĩ na atongoria nĩ makũmithĩtie ciĩko cia andũ gũkorwo makĩgurario na rĩmwe gũkorwo makĩũragwo nĩ maabithaa a borithi magĩkinyĩra kĩhoto na njĩra ya mĩrũrũngano. Gĩthũi wa Wairimũ atinda mathiko-inĩ maya na ahũndũka na riboti ĩno makĩria. Kĩeha na maithori nĩcio ithamakĩte mathiko-inĩ ma Julie Wangũi agĩthikwo ciumia 3 kuma rĩrĩa akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Cottage thutha wake kuma rũmande njera-inĩ ya Nanyuki. First, I want to thank God for that days that I have seen you. Some of children were born and their parents died. Some they did not see their parents. Julie, my dear, I love you. God loves you. I love you more. You are gone with all that pain because of the government that I have served for more than a decade. Your grandpa was the first judge in 1989. Very, very painful. Ati Julia kwa sanduku sahi. Ona thengia riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ kuga atĩ Julie ndoragirwo nĩ borithi, famĩlĩ yake nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũthuthuria ũyũ. Ile naomba serikali inafanya kazi kwa serikali ni chief. Kile tunaomba, naomba serikali yangu ya kazi, usije kukakuwa na mzazi mwingine ambaye atapata uchungu kama ile niko naye. My first granddaughter, you better come and kill me, Mr. Nyuguto. You stupid man, you came to corrupt you people. And they kill me now. Mathiko-inĩ maya no kwĩyumĩrĩtie aira arĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũruta ũira atĩ Julie nĩ ahũrirwo nĩ maobitha a borithi marĩ nake therũ-inĩ ya borithi Nanyuki. Hata kama walisema Julie hawezi confirm alikufa aje. Julie amepigwa on what side of the face? On the left side. Oti alimpiga kofi side gani? Alimpiga na mkono ya right. Huwezi niambia unapigwa na mkono ya right unaumia the other side. Alimpiga hiyo part yenye aliumia. I was there. Serikali hakuna pahali mnaweza peleka Gen Z. Na sisi Gen Z hakuna pahali tunaweza peleka serikali. Si ni kweli? Kwa hivyo hapa ni kuongea watu wafanya nini? Famĩlĩ yake ĩthing'ĩrĩirie kwaga gũtũngio kĩhoto ruo o rũrĩa rũraiguo nĩ andũ angĩ arĩa matũngirio mĩnyamarĩko hĩndĩ ya mũrũrũngano. Hakuna uchungu wa mtoto na uchungu wa mwana aujue ni nani? Uchungu wa mwana aujue ni nani? President hawezi sikia ule uchungu mko naye. Julie aganĩtwo ta mwendia andũ mũtugi na ũranyitanagĩra na mũingĩ wa itũra rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Ngatho nyingĩ mũno Gĩthũi wa Wairimũ. Na ndeto iria iratũkinyĩra metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ atĩ andũ 5 nĩ marerĩkana nĩ makuĩte thutha wa mũtino mũnene wa barabara, erĩ marĩ atumia na athuri erĩ na mwana ũmwe. Na mũtino ũyũ ũhanĩkĩte kũrĩa mwena wa Mbaruk kũndũ gũgwĩtwo Nakuru East. Ndĩkĩtwo a mohoro me hau gwa kahinda gaka nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũhoro makĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No tũgĩthiĩ na mbere, komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC nĩ yũrĩtie mbunge gũteanĩria kĩgĩna kĩa Hustler, ĩkiuga kĩgĩna kĩu gĩtikoretwo na umithio o wothe tiga wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Komishoni ĩno yugĩte harĩ ciringi 500 iria irakombithio, ciringi 340 nĩ kũra irora kuona akombi matikoretwo makĩrĩha, na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, ciringi bilioni 10 iria ciarĩhwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022-2023 rĩrĩ thirikari ĩnyagĩtie hakuhĩ bilioni 60, ĩndĩ arĩa makombithagio matigunĩkĩte na kĩgĩna kĩu. Thutha wa mĩaka ĩrĩ ya gũthuthuria kĩgĩna kĩa mahacũra kuma rĩrĩa kĩarugũririo thutha wa President William Ruto kuoya ũtongoria, Komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC ĩrenda thirikari gũteanĩria kĩgĩna kĩu orĩo, ikiuga kĩgĩna kĩu nĩ kĩremetwo gũkinyanĩria matanya ma kĩrĩa gĩathugundĩirwo Rĩrĩa arĩa makoretwo makĩamũkĩra ngombo matakoretwo na umithio o wothe. We are saying that the parliament and the executive must decommission the Hustler Fund. Why? Because it's politically compromised. I now officially launch the Hustler Fund. Kuona president arugũririe kĩgĩna gĩkĩ na ngenĩa nyingĩ mĩaka 3 thutha ũcio gũtirĩ ũndũ mũnene wa gwĩtĩra. Commission ya KHRC ĩkiuga thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkunyanire mahacũra arĩa mamũkinyirie gacũmbĩrĩ-inĩ. This was a slush fund coming soon after the campaigns and getting into office of the new regime and knowing how much was spent in the last elections. If you try to triangulate kuma mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2022 2023 ciringi bilioni 10.9 itirĩ ciarĩhwo gatagatĩ wa bilioni 32 iria ciarekereirio nĩ thirikari mwaka ũcio. We noted through this research and also based on the people that we talked to that their understanding and their perception is that the Hustler Fund is a reward for voting in the Kenya Kwanza administration or government. Hence, repayment of the same is unnecessary. Harĩ o ciringi 500 iria irakombwo, ciringi 340 nĩ irorĩra na gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa kombi makĩrĩtie thikũ 90 cia kwaga kũrĩha o kuma mwaka wa 2023. Hustler Fund is bleeding. Is bleeding money, is bleeding the taxpayers' money. It's basically running at a loss. Gũkinyĩria rĩu a Kenya milioni 23 nĩ meyandĩkithĩtie na kĩgĩna kĩa mahacũra kũrĩa bilioni 52 irekereirio na mũthithũ wa bilioni 2.2 ũkaigwo. KHRC yugĩte gũtirĩ na waragania kĩgĩna-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa mũthũrimi wa mathabu erĩga kũhithũria. Why did we come up with Hustlers Fund when we had Uwezo Fund, Women Enterprise Fund, Youth Enterprise Fund? Whom did we want to empower? Youth. Why didn't we put this money in Youth Enterprise Fund that we can easily audit? Abunge morotetwo nĩ gũkoma bunge-inĩ handũ ha gũkũrĩra thirikari maitho. I've seen people say in this room that we need to manage the Hustler Fund well. You can't manage nonsense. Get rid of nonsense. Go back to the Constitution. A river does not flow higher than its source. Go back to the Constitution, create the institutions as they are required in the Constitution, and we'll make this country breathe. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto augĩte darasa ũgwati ya nithi ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ ĩgwakwo werũ. Akĩaria thingira-inĩ wa Iregi arĩ na gĩikaro na atongoria a Tharaka Nithi, President augĩte waki wa darasa ĩyo ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 7 na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩka mwaka-inĩ wa 2027. Darasa ya Nithi yarugũririo na kwanjia kũhũthĩka mwaka wa 1985 na kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ĩkoretwo ĩrĩ rũri rwa ruo na ikuũ iria cianahanĩka daraca-inĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 thirikari iria ikoretwo kuo ikoretwo ikĩgeria gwetha kĩhonia kĩa daraca ĩyo gũtarĩ ĩrĩa yakinyanĩria waki wayo. Rĩu President Ruto akiuga ihinda rĩa gũthika ruo rwa daraca ĩyo nĩ ikinyu, mũtaratara wa ũheani wa kandarathi ũkĩanjia. Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza, inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi, lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. We are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Gwakwo werũ kwa daraca ĩyo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ekire kambĩini namo, akĩra ahũthĩri a barabara ĩyo atĩ atuĩka president nĩ akamĩaka na njĩra ĩkanyihia ũgwati wayo. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi. Waki wayo nĩ ũgũthara mĩoyo mĩingĩ. Kenya ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa andũ aingĩ makuagĩra mĩtino-inĩ ya barabara. President nĩ athiĩte na mbere na kuga ndekũnoga na ndegũtiga gũtabania mĩbango ĩrĩa ĩraguna mũingĩ ona akĩigagĩrĩrwo, akiuga egwĩka marĩa mothe matekirwo nĩ arĩa marĩ ho mbere yake. I have combined all my predecessors, you know. I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. Nĩ akomithĩtie mũng'ethanĩro nĩ kũingĩrĩra thirikari ũtarĩ na kĩhonia, akiuga mũingĩ nĩguo ũgatua matua ma wĩra ũrĩa arutĩte. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya kazi ngumu ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mĩaka 2 tu gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Cũgũtĩ Mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro thutha wa twana twĩrĩ twa nyina ũmwe kũhĩa mwaki-inĩ ũndũ matangĩkũrĩkana. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũtuthũkire nyina wa twana tũtũ athiĩte nduka kũrĩa acokirio nĩ mbu na akinya nĩrĩo atũngirwo nĩ mwaki ũhovanĩirie nyũmba kũrĩa agũtigĩte twana tũtũ twĩ toro. Riboti ĩno tũreheirwo nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi. Kũrerĩkana nyina wa twana tũtũ tũrĩa nĩ twa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na mĩaka 4 ekũmatigĩte marĩ toro na aguthũka nduka-inĩ itĩna inini, no acoka kũigua mbu yumanĩte na kwao, na thutha wa kũhũndũka akora nyũmba yao ĩkĩrĩrĩmbũka nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Kwĩna ruo na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ thutha wa mwaki ũcio gũkĩhĩa na nyũmba ya kũhoreka, ciana 2 nĩ ciahĩra kuo, mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu. Rĩrĩa tũkire twatũngwo nĩ mwaki nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki, tũiguire twathirwo nĩ hinya, no ningĩ nĩ tũracokia ngatho tu kũrĩ arĩa mahotire gũteng'era maigua mbu na metĩka mbu itũ na mahanyũka na moya ikinya na mahoria mwaki ũcio no ũtanatherema mũno. Mageria ma mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie ho ona ihenya kũhoria mwaki ũtanatamba makĩria ndũnagĩa na maciaro na macũngĩrĩro, twana tũu tũrĩa nĩ twa nyina ũmwe twahĩa ũndũ matangĩkũrĩkana. Cibũ wa location ya Mũhotetwo Jane Wangeci marĩ na MCA wa wodi ya Marumanet Simon Kanitũ nĩ amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire na gũtarĩria kĩgirĩko kĩao. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩkire ũngĩtũmire atĩ mwaki ũcio mũndũ aingĩre arute twana tũu, tondũ kinya rũrĩrĩmbĩ rũgũkinyĩte igũrũ kũraihu mũno. Nĩ nyũmba ya mbaũ no ĩkĩrĩ hũre floor thĩ. Tũtirĩ twamenya kĩhumo kĩa mwaki tondũ mũciari akorwo aumagara tu ũrĩa mũndũ aumagaraga gũthiĩ hau atiga ciana ciake nyũmba, na tondũ matigĩkomaga nja rĩ, no tũkũgĩa na mũbango mwega na nĩgetha muone handũ ha gũgĩkomaga. Matirĩ ciana ingĩ maumwo na ciana icio cierĩ, koguo bamĩrĩ ĩyo yatigwo atarĩ na mwana ona ũmwe. Nĩ ngũhoya andũ a itũra rĩrĩ metĩkĩre tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgwĩtana ithuothe tũhote gũsapoti ona rĩ tũtingĩhota kũmacokia harĩa mararĩ, no tuone atĩ nĩ mahota kwĩrũgamia na nĩ magĩa na ũikaro handũ mangĩhota kwanjĩrĩria mũtũrĩre wao. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩtũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ nĩguo kũmateithia gwĩcokanĩrĩria na gũcakaya hamwe nao. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo rĩrĩ matigari ma mĩĩrĩ ya twana tũu ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu. Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3 tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũraranĩria na Cecilia Wanjikũ ũrĩa ũtaaraga atumia bata wa kuongithia ngenge. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploit Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoyco kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe? We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay for anything. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, na we ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Importaga indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno, kuma indo cia thitima, kuma indo cia sora, ona irio. Nĩ kĩrĩa wangenia nĩ kaũndũ kamwe, timu ya mũbira wazi hau, ĩyo noyo tu yangenia. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Ona gũtuĩka andũ aingĩ meciragia nĩ ũndũ mũhũthũ mũtumia kuongithia wona aheo mwana, kũrĩ aingĩ mathinĩkaga kuongithia kana mathĩnĩkaga kuongithia nĩ ũndũ ũrĩa ũbataraga gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo nĩ andũ arĩa marigicĩirie. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra kiumia gĩa kuongithia, rĩtana rĩnene nĩ bata wa kuongithia ciana mĩeri 6 ya mbere nĩguo magĩe na mũthingi mwega wa ũgima wa mwĩrĩ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, Gathoni Wanjihia aranĩria na Cecilia Wanjikũ Thuku, mũtaaramu wa mĩrĩre ũrĩa ũteithagĩrĩria atumia na gĩthomo kĩa ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩongithia ngenge ciao. Thibitarĩ-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru tũcemanĩtie na Cecilia Wanjikũ Thuku, mũtaaramu wa mĩrĩre agĩthiũrũrũka wodi-inĩ ya atumia arĩa mahetwo ciana. Protein ina carbohydrate. Gũkũ akoragwo akĩmatara njĩra cia kuongithia, ũndũ ũmwe na bata wa kuongithia ciana mĩeri 6 ya mbere citekũheo irio ingĩ. Kũrĩ ũrĩa ciana ibatiĩ kũnyitwo rĩrĩa irongithio na ũrĩa mwana abatiĩ kũnyita harĩa nyondo-inĩ. Koguo technique icio atumia mangĩcihĩmbĩria wega, mũtumia ahota gwĩciria ndarĩ na iria, kumbe nĩ kũnyita atanyitĩte mwana ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo fear ĩyo atumia makoragwo nayo, of course rĩngĩ mũtumia angĩkorwo ndarĩ agĩa kana kangĩ nĩ rĩa mbere, nĩ tũmateithagĩrĩria kũnyita ũrĩa gũ support mwana na mwĩrĩ wothe, na ũrĩa ekũnyita haha kana gakahingũria kanua gothe, gaka approach nipple harĩa ũguo, na aka make sure ndarekĩra magathĩ, arekĩra C, the C shape, ũkanyita ciara 4 na thĩ na kĩmwe igũrũ, ũgagasupportĩra na ũgakanyita ũkaholdĩte mwĩrĩ wothe. Rĩmwe atumia nĩ maremagwo kuongithia wona maheo mwana, ũndũ ũrĩa Cecilia arauga ũcangagĩrwo nĩ maũndũ ngũrani. Acio kĩrĩa tũmeraga nĩ kũmahe hinya na kũmomĩrĩria atĩ karia kau kanini aramba kuona tũmaĩ tũu twa mbere, na karia kau kanini kambaga kuma, kau nĩ tũmeheaga hinya wa kũmera kau mwana nĩ kwaraigania, na athiĩ na mbere na kuongithia maita maingĩ maingĩ, rĩu norĩo rĩgucagia rĩu rĩngĩ. Kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa 8 o mwaka gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kũhunjia bata wa kuongithia ciana, mwaka ũyũ ũgĩtongoria arĩ kuongithia ciana ĩrĩ ta njĩra ya kwamba mũthingi mwega wa rũciũ. Kiumia kĩu nĩ kĩega mũno gĩa kũhimiza atumia mongithie ciana wega nĩgetha tũrere society na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Iria rĩrĩ rĩna benefit nyingĩ mũno harĩ mwana ona harĩ mũtumia ona hĩndĩ ĩyo agĩa mwana, tondũ rĩteithagia mwana ona mũtumia agateithĩka oho, tondũ ũndũ wa mbere iria rĩrĩ nĩ itheru, rĩtibataraga kũhiũhio, rĩkoragwo rĩrĩ na temperature ĩrĩa yagĩrĩire, ĩna madini mothe mwana arabatara nĩ ũndũ wa gũkũra. Kuongithia to kuongithia, kuongithia nĩ kũnyita mwana na ũrĩa ũbatiĩ kũmũ support, tondũ ona harĩ ũndũ tũbatiĩ kũnyita mwana ũtekũinama, ũkarehe pillow iga support mwana ũcio, koguo ũkamũrehe hakuhĩ nawe, ũmũrehete ũguo nĩ ũkũhota kuongithia mathaa maingĩ we ũtekũnoga, na mwana agaikara nyondo ihinda inene gũkĩra ũrĩa angĩecirĩtie we, tondũ rĩngĩ eka ũguo nĩ ekũnoga na atigane nake. Koguo tugaga mwana onge nginya amĩrekie aigue nĩ yathira, nĩgetha ũmenye nĩ onga kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ tũhimizaga ũhoro wa gũkama iria, na gũkama nĩ kuga kũruta iria ũkaigĩra mwana ũcio, na rĩrĩa twĩkĩte ũguo nĩ tũteithagia mũtumia ũyũ gũkorwo na milk supply, ũgakora iria rĩtirahũa, na nĩkĩo tugaga iria rĩngĩkorwo rĩ rĩingĩ rĩage kũrutwo, brain ĩsensaga thitoo nĩ njihũru, koguo production ĩkanyiha. Andũ arĩa marigicĩirie mũtumia ũrongithia marorio kũmatangĩkĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mamahũthĩrie wĩra wa ũreri. Atumia kĩrĩa mekaga already gwĩciria ndarĩ na iria ĩkoragwo ĩ stress enough, koguo kwaga gwĩciria mũno nĩkuo gũtũmaga iria rĩ flow wega, tondũ iria riumaga pia meciria marĩa namo. Mũtumia ũrongithia nĩ arabatara gũsupportwo meciria, nĩyo emotional na physical, ũkamũhe enough rest, nĩ kũhurũka, ũkamũnyitĩra mwana ũcio agakoma, nĩgetha meciria marĩa twauga akorwo no ũndũ areciria age gũkoma wega aiganie, iria nĩ rĩkũra. Koguo nĩ tugaga arĩa mamũrigicĩirie makamũnyitĩra kana agakoma hanini, agokĩre fresh, akahota kuongithia mwana wega. Na ũndũ ũcio ũngĩ, arĩa makakĩmũroho magakĩmũrugĩra wega irio cia mĩthemba yothe cina nutrients ciothe, tondũ angĩaga kũrĩa wega ona iria rĩrĩa nĩ rĩkũnyiha. Cecilia ningĩ nĩ aratara atumia kwĩyeherania na maũndũ marĩa arauga nĩ mawĩtĩkio matarĩ na kĩguni. Nĩ kũrĩ maũndũ magiragĩrĩria ta ma beliefs cia mũciĩ, rĩngĩ atumia arĩa maikĩtie matukũ kidogo, magatwĩra tũhe ciana irio tene ũrĩa ithuĩ twakĩrerirwo, no nĩ maroko nao mamenyete na tũmateithĩtio nao kwa kwerewa nĩgetha matũteithie gwĩka ũguo. Harĩ beliefs ingĩ airĩtu makoragwo nacio cia gwĩciria ongithia ta shape yake ĩgũthũka, koguo nĩ tũgeragia mũno kũmarĩria kũmera kuongithio na nĩkuo gũtũmaga mwĩrĩ ũcoke kawaida, tondũ ũrĩa mũtumia arongithia maita maingĩ maingĩ noguo mwĩrĩ wake ũcokaga kawaida. Koguo beliefs iyo nĩ tũroka tũmĩrivacĩte andũ matige gwĩciria kuongithia nĩ gũthũkia mwĩrĩ. Kũrĩ Cecilia, wĩra wa gũtara atumia bata wa mĩrĩre mĩega na kuongithia nĩ ũmũkenagia tondũ nĩ amenyaga nĩ arateithĩrĩria kwamba mũthingi mũrũmu wa ciana o tene. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta kĩrĩa njugaga ngĩona gĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa kĩagĩrĩire. Ũndũ ũcio nĩ ũheaga kĩndũ gĩtagwo satisfaction mũno mũno. Ngona kana nĩ ndĩkarĩirie gagĩũka kiro kakanjĩra ndagĩtarĩ mwana wakwa e haha nĩ ongereire kiro, ona nĩ ararũgama, ona nĩ arageria gũikara thĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩriragia na ngona biũ biũ ũkĩngenia. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Cecilia Wanjikũ Thuku, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Kwerirwo onderi nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩmĩgunaga na Kenya gũthagania mbĩtĩka cia CHAN nĩ kũrathiĩ na mbere kũguna ahũri biacara a kwendia nguo cia mathako. Mũthenya wa kiumia mbere ya ngucanio ya Kenya na DR Congo, nduka ici nĩ irakorirwo ciĩna mĩhang'o mĩingĩ mũno ya kwenderia macambĩki matiganĩte uniformu ya timu ya Harambee Stars kũrĩa oro ona rũhonge rwa ũkui rũtinatigwo na thutha. Mwandĩki witũ wa mathako Captain Festus Lango nĩ atũcoreire mbica ya ũrĩa kũratindire mbere na thutha wa ngucanio ya Kenya na DRC. Muthenya wa kiumia mathaa-inĩ ma rũcinĩ wa kinya taũni-inĩ ya Nairobi, kĩrĩa kĩragucagĩrĩria maitho nĩ andũ mekĩrĩte uniformu cia rangi mũtune, mwerũ oro ũndũ ũmwe na mũirũ arĩ marangi ma bendera ya Kenya, na nomo marĩa timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩgiritanagia namo. Kũrĩ ahũri biacara a kwendia nguo cia mathako, ũrarĩ mũthenya mwega kuona maronekaga mena mĩhang'o mĩingĩ ya kwenderia macambĩki uniformu ĩno ya timu ya Harambee Stars. Angĩ marahinyĩrĩirio gũtua ngari ciao nduka na mareyumĩria nginya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩguo kũhũthĩria amwe a macambĩki mĩhang'o ona kana gĩtango gĩa gwethana na nduka ciao. Nimekuja kutafutia mtoto wetu anataka kadogo. Yeah. Hata mimi nimefurahia sana. Wakenya ni wazalendo, wamejitokeza vizuri sana kuchukua hizi jazi za Kenya. Lazima tu support team Kenya, lazima tusimame na Kenya vizuri kabisa. Nimebeba kadhaa, nimebeba ya rafiki yangu, ya girlfriend yangu na yangu. So pia wao lazima waingie kwa uwanja. Ngari cia ũkui wa mũingĩ onacio itinatigwo na thutha na tũracemania na mbathi ĩno ĩkĩihũrio nĩguo ĩtware macambĩki a kuma mwena wa taũni ya Nairobi gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa ngucanio ya Kenya na timu ya DR Congo ĩrathakagĩrwo. Arĩa marakuagwo nĩcio marĩ na mwĩhoko mũnene wa Kenya kwandĩkithia ũhotani. Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani tũcemanĩtie na ahũri biacara matiganĩte, makĩria biacara ya wendia wa bendera cia bũrũri iria ihũthĩragwo nĩ macambĩki iharo-inĩ makiugĩrĩria timu ciao. Ahũri biacara nini ta wendia wa njũgũ na maĩ maugĩte mũkana wa kwaga gwĩtĩkĩria macambĩki kũingĩra kĩharo-inĩ na kĩndũ o gĩothe gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua nĩ kũramahinyĩrĩirie kĩwĩra. Lakini leo naweza sema imekuwa down kidogo because tulikuja tukiwa na uoga, hadi kuna zingine nimeacha kwa nyumba. Si ikabidi tu tukuje tung'ang'ane, kama ingekubali tu tuuze zote ingekuwa poa. Endia a uniformu marĩ na kanya kangĩ ga gũciendia kuona Kenya no ĩtigĩtie ngucanio ithatũ kũrĩa ĩratanywo gũcemania na Angola, timu ya bũrũri wa Morocco oro ũndũ ũmwe na timu ya Zambia. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Ngatho nyingĩ mũno Captain Festus Lango. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte atĩ ndaracokera mahĩtia marĩa President Uhuru Kenyatta ekire ma kwaga gũkũria iheo cia ũtongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Trinity Anglican Cathedral mũciĩ-inĩ wa Dallas bũrũri-inĩ wa America, Rigathi augĩte atĩ gĩtugĩ gĩa kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũrĩrũgamagĩrĩrwo nĩ atongoria mena ũũgĩ, ũhoti na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũndũ ũmwe Uhuru atekire na no nginya njĩke, ndarerire mũndũ ona ũmwe, na nĩkĩo twekorire irima rĩrĩ, tondũ waga kũrera ciana, kũrera njaũ, Rũru nĩ rwĩkaga atĩa? Rĩu twekorire tũrĩ handũ ũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũrũgamĩte. Mũndũ ũyũ agĩũka rĩu agĩtũhenia na tũkĩheneka. Rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩguo ndĩrenda kũmwacua nĩ kũrera atongoria a nyũmba ĩno itũ for years to come. Niĩ, I am very happy. My visit here to the US, I'm the happiest. Atĩ imwana ciakwa iria ndĩrarerire na irĩtu nĩ magimarĩte. Ona nyongi ĩkaga atĩa? Ndĩrakwĩra andũ acio maratwarithia Kasongo akauga nĩ kaba njoke. Ona marauga atĩrĩrĩ, ona nĩ kaba mũrũthi ũmwe gũkĩra hiti ikũ. Tondũ rĩu anake acio a Methũ, a Karũngo wa Thang'wa, a Gaceri, a Mũrĩu aya, a Mũnyoro, a Kagucia, tũrĩ mwana na ciĩna hinya. They are energetic. Ta rĩu ciuma mũkuruhire kĩroko gĩkĩ, no gũtwarithia maratwarithia. I am so happy today that the next crop of leaders for our community is sorted. We are good. Na tũgĩcokereria kambuni ya Safaricom ũnyitanĩri-inĩ wa Royal Media Services gũtwarĩra mũingĩ wa Nairobi mwago wa M-Pesa sokoni. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũgĩthiĩ na mbere, mũgithi wa M-Pesa sokoni nĩ ũkinyĩte kaunti-inĩ ya Nairobi na mũrurumo mwerũ mũingĩ wa Nairobi ũgĩkinyĩrio mwago wa ũkũngũĩri wa mĩaka 18 ya motungata ma M-Pesa. Mũgithi ũyũ ũtuĩkanĩtie matũra ma Kĩbĩra, Waithaka, Limuru na Wangigĩ kũrĩa mũingĩ ũcanjamũrĩtwo na gũtugwo na iheo mama. Mũthabara ũyũ ũkoretwo ũgĩtuĩkania itũra kana matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. We commit that we'll continue giving you life-transforming products. We are not just doing the caravan. We have other activities. Like tomorrow we'll be meeting with business people, what we are calling Sapphire at Strathmore, where we will be educating small and medium business people on digital and financial literacy. Manake katika kusherehekea miaka 18, M-Pesa inaleta zawadi kochokocho. Pia ni nafuu kwa wafanyabiashara, manake wanapata kufunzwa, wanapata kuelimishwa. Kuna mikopo mbalimbali ambayo huwa inatoka kwa wale ambao wanatumia huduma za M-Pesa. Na iharo-inĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũingĩra gĩkĩro gĩa sub county. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Reke tũrore ciĩgiĩ wonjoria kũrĩa mũigana wa indo iria Kenya ĩrarehe kuma bũrũri-inĩ wa China nĩ wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 10% na oro mwaka Kenya ĩrĩrehaga indo cia mũigana wa ciringi birioni 586 thĩinĩ wa wonjoria. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aramũrĩka thũgũrĩ ya macani marĩa maingĩraga bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa China. Mwaka mũthiru wa 2024 bũrũri wa Kenya warehire indo cia mũigana wa dora birioni 1.7 kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Nyingĩ cia indo icio nĩ indo cia thitima, thimũ, mĩtambo ya ũthondeki wa indo gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Ann Nyokabi, mwonjoria mwena wa Nyamakima gũkũ Nairobi, nĩ ũmwe wa arĩa marehaga indo kuma nja wa bũrũri na mũno makĩria bũrũri-inĩ wa China. Tekinoronjĩ ya nakũrĩa kwaria ma iyo igũrũ ya mĩkĩre ya maũndũ, especially in terms of production, ĩ thĩ. Na ĩ igũrũ in technology, koguo kĩndũ gĩu gĩgakorwo gĩ cheaper na kũrĩa gũthondekera na kũrĩa gũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Nĩ marĩa makũragĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na gũcoka kwendio mabũrũri-inĩ ma na nja ta China, rĩu onamo nĩ mambĩtie kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gwĩkwo ũthundũri. Macani no ũmanyue rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa technology twĩtaga nitrogen technology. Macani rĩu no ũma-enjoy meta juice na no ũma-enjoy meta cai, kũnyua gĩ kĩndũ kĩhiũ kana gĩ kĩndũ kĩhehu. Nyokabi arandarĩria macani maya maratukanio na indo iria cikũragĩrio mabũrũri-inĩ ma Asia makagĩa mũcamo mwerũ na gũcoka kũrehwo Kenya rĩngĩ. Tekinoronjĩ ĩrĩa yũkĩte nĩ ĩrahota ũkoya indo irio icio ũkacigereria through the process of nitrogen, ikafreezwo. Ta rĩu cai ũrĩa tũraruta gũkũ tũgatwara na kũu ũrathiĩ ũkafreezwo, ũkarehwo, makahũthĩra process ĩyo ya nitrogen na ndimũ na kĩndũ twĩtaga stevia, magaci ma freeze, magacoka magacithĩa, magaturn into kĩndũ gĩtagwo powder, na nĩho hau yoka yahutia thĩinĩ wa maĩ mahiũ ĩgatuĩka nĩ ya dissolve very quickly, yakinya he maĩ mahehu ĩgatuĩka nĩ ya dissolve very quickly. Hau nĩho tekinoronjĩ ĩyo ũramĩona ĩkahota gũteithia mũndũ mũno, nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũtendete cai, kwĩ mũndũ ũtendete kĩndũ kĩhiũ arakĩenda gĩ kĩhehu, kwĩ mũndũ ũtendete kĩndũ kĩhehu arakĩnyua gĩ kĩhiũ. Ndagũthikĩrĩria rĩ, no nyende ũndarĩrie nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩna tũtarĩ na tekinoronjĩ ĩyo ĩkũu wagweta macani macio marakiuma na no maitũ. Nĩkĩ Kenya? Nĩ policy cia thirikari? Nĩ macini cikĩrĩ na goro, kana nĩkĩ kĩna thĩna? Tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ kana thĩinĩ wa project ĩno, nĩ tũkĩte na andũ acio gũkũ na tũgeka survey gũkũ, no thitima ndĩatwĩtĩkagĩria tondũ thitima ya bũrũri witũ wa mbere ĩ igũrũ mũno. Number 2, magoti marĩa twarĩhagio me igũrũ mũno, tũgakorwo tũtingĩhota kwamba kũrehe kĩganda gĩkĩ gũkũ, although we are in the process, tondũ nĩ twandĩkĩire Ministry of Trade na tũkageria kũheana proposals iria mangĩhota kwamba gũtwehereria nĩgetha tũrehe kĩganda kĩu gũkũ. No nyende ũndarĩrie tekinoronjĩ ĩno njerũ ũrakĩmĩte ya nitrogen na macani gũkĩnyuo matarĩ ũrĩa tũmoĩ macungwa na gĩcungi, nĩ ĩthondekete mĩeke ya mawĩra tiga hihi kũrĩa irathondekerwo rĩ, gũkũ Kenya ciakinya rĩ, product icio nĩ irathondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩra itũ? Already as we speak nĩ tũhotete kũhe andũ aya nini wĩra makĩria ma andũ 300, tondũ maroka makoya product magathiĩ magatwara mĩkawa-inĩ, magatwara masalons-inĩ, kantini-inĩ. Wathiĩ nĩ andũ a wine and spirit nĩ marahota kwenderia andũ makĩnyua kinywaji. Ndĩraigua atĩ nĩ damage corrector, atĩ rũcinĩ arĩa marakĩheo kanyamũ kau, nĩo niĩ ndikĩnyuaga, nĩ maragĩthiĩ atĩ maka atĩ nĩ damage corrector, nĩ reheria hangover, na ngaigua angĩ makĩmĩta kacheza. Rĩu acio nao nĩ maratwarĩrwo. Right, thank you mũno Nyokabi, nĩ ndaigua wĩra wanyu nĩ mwega. Mwĩroreri, ngwĩciria nawe nĩ wamenya kaũndũ ũmũthĩ atĩ macani ta ũrĩa ũmoĩ, magethwo, momithio, matwarwo nja wa bũrũri, no moke me kaũndũ kangĩ in powder form, atĩ no gwĩkĩra ũkamanyua na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Ngwĩciria kaũndũ kau nĩ wakamenya. Ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, ũmũthĩ nyuma gũkũ mwena wa Nyamakĩma nĩ county 047. Nĩ ngatho, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Asante sana. Rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa ngucanio itiganĩte cia finals nĩ itabanĩtio wodi-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa kiumia, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira aratarĩria, timu 35 kuma wodi ciothe cia Murang'a nacio igacoka kũgwa kĩharo gwetha ahotani a gĩkĩro kĩa sub county. Kĩharo kĩa General Matejagwo Kandara nĩkĩo kĩrathaganirie ngucanio ya final gatagatĩ ka Waitua FC na aruna a timu ya Matejagwo. Kĩbindi-inĩ kĩa mbere timu ici irauma ndirũ ya bao 1-1, no kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ Matejagwo ĩrauga ndĩngĩhotwo mbere ya macambĩki ao na ĩramatha bao ya ũhotani na ĩroneka. Bao ya mbere tũgũbungĩirwo nĩ mũthaki witũ wĩtagwo Sare thĩinĩ wa gĩbindi kĩa mbere, na bao ĩngĩ tuona thĩinĩ wa gĩbindi gĩa kerĩ na mũthaki witũ wĩtagwo Ndeno. Game yuma nditũ na kwa hinya wa Ngai na athaki gwĩtũma Nĩ twageria, nĩ twacinda. Nĩ mbĩtĩka irũgamĩrĩirwo nĩ MCA wa wodi ya Ng'araria Simon Wamwea na ĩrekinyio nĩ minista wa rũhonge rwa mathako na mbeũ njĩthĩ Murang'a Manoah Gacuca. Namba 1 ya football ndĩramũhe 50,000, namba 2 30,000, namba 3 20,000, namba 4 10,000, na timu iria ciothe irarĩ mĩthako-inĩ gũtirĩ timu ĩtekũinũkia 5,000 5,000. Mathako maya nĩ matũmĩte anake aitũ magĩe na mwĩcirĩrie ũngĩ mwerũ na mahote gũkinyũkia andũ mangĩtegemerwo nĩ bũrũri. Mũthenya ũcio wa finals nĩ tũgakorwo na scouts kana andũ arĩa magoka kũrora taranda citũ cia Murang'a nĩgetha mangĩona mũthaki mangĩoya, tũgacokia ngatho mũno. Oroho twĩna mũbango wa Murang'a Youth Service wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa nguo tuoyaga anake tũkamahe mbeca, tũkamahe wĩra na tũkamahe course. Wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ Gatanga kũrĩa nakuo mbĩtĩka ici irarũgamĩrĩirwo nĩ MCA Gacũi wa Mũngai. Kĩũnyũ Sportive ĩrarumirie Kĩhumbu-inĩ Parklands na bao 2 hatarĩ macokio. Naguo mwena-inĩ wa airĩtu mũbira ũragarũrũkanwo kũrĩa Kĩhumbu-inĩ Queens ĩrarumirie Kĩũnyũ Ladies bao 3-0. Then watutengenezee ball like ũndũ atĩ nĩ ĩrĩkĩraga kĩndũ mĩhuko-inĩ ya imwana citũ to gũthaka nĩgetha twĩkenie. Ahotani a gĩkĩro gĩa sub county makaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩa mũthia gĩa gwetha mũhotani wa kaunti ya Murang'a. Inooro TV mathako kuma General Mateja Gũkandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ kĩnamba nĩ tũkamũhe title mweri 16 wa August. na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka tũgakũririkania kũrĩa Nairutia tũgakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Okorwo hena kindu twiragwo gitangiuma mutwe ihenya ni kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ĩ muonu. Ĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Ngwĩra waciarire njamba. Oya mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ateti Karondo makoretwo magiukirirwo ni gukorwo makiahurania a Kenya. Ni mubango uhuthiritwo ni ateti kwa ihinda iraya na Gen Z marenda gucenjia meciria maya uteti-ini. Valentine Wanjiru wa Githae arakumithia ugayania wa a Kenya ari America arahuthira gikundi gia the 6.25 movement. Tugutiga na uhoro ucio magukorwo makiaraniria na mundu ugwitwo Waweru wa Nyambura. Ngatho cia mwanya muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV ni guthie na mbere na kwihoka Inooro rigutaririe uria bururi na thi ng'ima irathie na mbere na kwigariura. Mutongoria wa kiama kia DCP Geoffrey Rigathi Gachagua arathie na mbere na thabarĩ yake bururi-inĩ wa Amerika kuria arauha akenya aria maikaraga kuraya na muciĩ manyite mbaru mĩto yake makiria ya gutua President William Ruto president wa ikereka rimwe. No icera-inĩ rĩake aracemanirie na mũkenya ũrĩa ũtũmĩte ndereti ya ũrĩa mathabu moteti bũrũri-inĩ wa Kenya makoretwo makĩarĩrwo kwa ihinda iraya. Ndereti ĩyo rĩu yumbũke na ũrugarĩ wa mwanya. No ndereti ĩyo nĩ ya ũrĩa mathabu ma Kenya makoragwo magĩbangwo na njĩra ya kũgayania a Kenya kũringana na icigo na ndũrĩrĩ ciao. Ũrĩa ũratuthũrire ndereti ĩyo nĩ Valentine Wanjiru wa Githae, na hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tũranyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Karibu sana Valentine, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũgemia Inooro TV mohoro maitũ na karibu sana geithia mwĩroreri no tũtarĩrie kũrĩa umĩte. Yeah, nĩ thengio. Njĩtagwo Valentine Wanjiru Githae. Mũciĩ nĩ Nyeri na Kirinyaga, so mami wakwa nĩ wa Kirinyaga Central, handũ hetagwo wauma Kĩrũgũya handũ hetagwo Kagumo, and my dad nĩ wa kũu Mathĩra, wĩtagwo Kĩrũnda. Yeah, and na gũkũ America njikaraga Washington DC na thiaga cukuru American University. Kahinda-inĩ gaka nĩkĩ ũreka bũrũri-inĩ wa America, Valentine? So ndĩreka wĩra within state DC State Department as an intern. of the Office of the Chief of Staff, Policy and Programs, Department of Energy and Environment. No thiaga cukuru full time, masters. My master's is Public Administration, Global Governance and Development. And while I'm here, I am a member of the 625 movement group ya andũ anini, na twĩkaga advocacy work gũkũ na tũkarĩria Kenyans, andũ ma Kenya arĩa maikaraga gũkũ diaspora, umuhimu ya gũkorwo involved in Kenyan politics ona akorwo tũ kũraya. Good. Rĩrĩa warĩ gĩikaro-inĩ kĩu na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, wamuona, impression yaku ya mbere igũrũ rĩake yarĩ ĩrĩkũ? So twathiĩ, first, Ruto must go. I can say that, make that clear. Ũguo nĩguo tũrarũgama as Gen Zs. No ndathire event with very high expectation, tondũ maugire event ni diaspora engagement, yarĩ ya andũ mothe. No twakinya kũu ni ndaiguaga marĩmbo cia Gĩkũyũ na ngaigua MC akĩaria Gĩkũyũ, te Gĩkũyũ hanini, te si sana, but ndaroraga the audience ngona kwĩ andũ haha te a Gĩkũyũ. So in the spirit of inclusiveness, ndonaga te onakorwo Gĩkũyũ nĩ our national, our Kikuyu language, and it is good to speak it, kwĩ andũ angĩ ti wega kwaria, gũtinda twarĩtie Gĩkũyũ, cause then we block out other people who wanted to be a part of the engagement. No ndaria ũhoro wa kũmera matige kwaria, ndamera kwaria Gĩkũyũ was the first wrong move. Nĩ ndĩronire macenjia na maria Kĩthweri na English. Valentine, kwaria Gĩkũyũ nĩ kaũndũ karagiaga andũ aingĩ arĩa marathiaga mĩcemanio ya Gachagua, na we no gũkaumbũrania ũrakaumbũranirie kana kũrathiaga atĩa? Nĩ maũndũ mararagio na mĩheehũ? Ii, andũ matarĩ Agĩkũyũ arĩa marenda kũmũigua kwaria Gĩkũyũ in a setting ta the Ngemi in Seattle, that was okay, kwa sababu hiyo it was a Kikuyu event. Niĩ ndaragĩria ũhoro wa gũkũ Maryland, Baltimore event. Icio nĩ two different events, kwendaga gũ clarify ũguo. Wamũthikĩrĩria, nĩ ũraiguire ta ataũkĩirwo nĩ mathĩna marĩa me bũrũri wa Kenya? Aca, ũrĩa ndĩreciria thaa ici, his whole has an obsession nĩ Ruto, na nĩ matũ marakaru na tũtikwenda Ruto, no atindaga ekĩte politics yake Ruto, Ruto. Gachagua asipoongea about Ruto hana kitu ya kuongea. Ndatwĩraga policies na indo ta icio, na ndamwĩraga ũhoro wa kwaria politics in Boston na Gĩkũyũ, na ũrĩa aragia augaga Gĩkũyũ are industrious, which is true, but also it can look as if it is saying that other tribes are not. Na ũguo as a mũtongoria ti wega kwaria kuga maũndũ ta macio, because they perpetuate the stereotype and also they increase polarization, tondũ mauga Agĩkũyũ this and that on national TV, ũkariganĩrwo Kenya ĩna 46 other tribes arĩa mekaga, wathiĩ coast mekaga tourism, wathiĩ wĩtagwo atĩa, Nyanza mekaga fishing, wathiĩ Rift Valley mekaga also farming. So na the problem is the type of politics ĩrahũthĩrwo thaa ici yahũthagĩrwo 60 years ago, ũrĩa atongoria magoka gwitũ magatwĩra ĩndĩ mũndũ wanyu, tũkamavotĩra, mathiĩ in parliament makariganĩrwo na ũrĩa andũ marauga. And this comes from the fear of marginalization and trying to act as a savior. Thaa ici tũraria ũguo, Ruto na Uhuru nĩ matuĩka arata. No Uhuru ũyũ atwĩraga atĩa? Tũtigane na Ruto, Ruto nĩ mũũru. Na nĩkĩo tũrauga as Gen Z, the Kenyan constitution yugaga gives the right to language and the right to identity. That is okay. Gĩkũyũ, being part of your tribe and embracing cultural expression nĩ wega, no ĩkoragwo kĩndũ kĩũru. Atongoria mambĩrĩria kũmĩhũthĩra kũ divide the country. Valentine, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũrona andũ marathiĩ na mbere na gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. And then rĩu andũ amwe magũthikĩrĩria makarigwo atĩrĩrĩ, ũratwĩra twarie ta bũrũri, yet andũ angĩ maratũ attack ta Agĩkũyũ. Ithabu rĩu rĩkũingĩrana atĩa? Na nĩkĩo ndĩrauga na nderire Gachagua, wambĩrĩria kuga every time ũrathiĩ to the defense of the mountain when the mountain already is sort of supporting him, ũkafanya the other tribes onao mauge marathiĩ to their tribes, tiguo? Rĩu gũgakorwo na ka division. Alafu ni njũragia, this is my question, akorwo Agĩkũyũ turauga makabira icio ingĩ ciratũigĩrĩra, we have to look at the stem issue. Where did it all begin? What is the foundation? If at all we are saying Kikuyus are hated by other tribes, what is the premises of that? Now the premises of that yambagĩria warora after colonization, ũrĩa ũtongoria wambĩragia gũkorwo, tiguo? And then the whole tribal thing started to play out, and we've seen that over and over again. Mwarora section 10, section 10 ya back in the day, ũrĩa economy of finances were being distributed, yarĩ distributed to areas iria ciarĩ na more agricultural produce or more fertile, alafu area icio ingĩ cigakorwo marginalized ta kũu Mandera. So when we look, and that again stems again from our leaders failing to look at all of us as a nation and favoring and favor, na ndirauga just Agikuyu, ndirauga ona other tribes, if they were in that position, they would do the same. Rĩu tuone ta Ruto ũmũthĩ. Warora parastatals cina andũ ma kũu kwao a Kalenjin. No, it is not inclusive, gũtirĩ kabira ingĩ. Na ĩyo nĩyo ũtongoria tũrauga tũtikwenda. Tũrenda andũ makorwo in these positions of power with merit and value. Good. Na Valentine, warora Gen Z, wathikĩrĩria ũrĩa mũkoretwo mũkĩaria, nĩ mwĩharĩirie gũcenjia ũrĩa ũteti ũkoretwo ũgĩtwarithio gũkũ bũrũri-inĩ na mweherie ũkabira, rĩu tũkorwo tũgĩciria na gwĩka maũndũ ta Akenya tũrĩa rĩu ũkoretwo ũkĩ advocate? Yes, nĩ twambĩrĩria wĩra ũcio, like with what we do ũrĩa ta, for example, 625 every other Sunday twĩkaga online meetings, tũkathomithania, tiguo? Ĩyo nĩ civic education within the diaspora. Sunday ĩno tũreka, tũra launch a series called The Politics of Kenya in DC. Arĩa Kenya na andũ na andũ arĩa ti a Kenya no moke maigue the politics of Kenya from colonization period. Waingĩra hau TikTok nĩ ũiguaga Gen Z nĩ tũreka atĩ tũra advertise for, we are civic education within ourselves, right? Nĩ tũrararĩrĩria, nĩ tũrauga aca kũu on social media. No tuonile Kibet Bull using those memes. That is part of advocacy where turauga we don't want leaders who come and use us and dump us. President William Ruto angĩtacũkia makinya ma gũtwarithia bũrũri na hau ũratarĩria rĩ, Gen Z no macenjie rwĩmbo rwa "Ruto must go"? Hapana, you cannot kill us and lead us, period. Tũingĩre rĩu ha Gen Z na mwerekera wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ mobilization ĩrĩkũ yagĩrĩire gũtwarithio na mbere gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wanyu nĩ wakorwo na impact 2027? Yeah, rĩu Gen Z nĩyo turauga tutina identify if we have a leader yet. Na the reason why tureka ũguo nĩ in the past tuona twakorwo na kuna mũtongoria metagwo kando, maka intimidatiwa kana makagũrwo. Rĩu strategy itu te strategy, but what we are doing, we are looking at all the new leaders. Tutikwenda Ruto, tutikwenda Gachagua, tutikwenda the old guard, andũ arĩa have been in the government, the old people, for 50 60, for 40 50 60 years and have not done. Raila tutikumenda mothe. Turenda andũ magũka politics ciao cikorwo policy driven. So we are still looking. Nĩ We are still looking to find the best candidate. No kona more, turona ya no mabatare o haha hanini no nĩ tũkuona tũtĩna. Gen Zs haven't quite, we are still trying to find the right people, and we are also trying to find the right people ti te otongoria wa president, ona MP, ona governor, ona senator. Nikio turauga fagia wote. Fagia wote is a representation of we turenda the old system gone, the corruption, the tribalism, the bad governance. We want new leadership that will take our country forward. If we continue like this, there will not be a country in 30, 40 years. And if we'll be, and if there is, we'll be like the Central African Republic or Congo, mabũrũri aya mena thĩna biũ because of bad leadership. Good. Hwainĩ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ atongoria arĩa rĩu metereire ndama ciambĩrĩrie kwarĩrwo IEBC ĩhuhe biringi nĩgetha macuhĩrĩre kagoti ka Gachagua kana kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩronekana tarĩ kĩo rĩngĩ gĩgakorwo na uge makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ? Ndĩramera I'm not advocating for DCP. Kĩndũ tũrenda kuona nĩ your track record. Umefanya nini? Na akorwo ndũrĩ wakorwo mũtongoria, how is your leadership mentality? Do you have integrity? No, I think for the first time DCP yatuĩka ta ODM, where there is a monopoly of a party in Central, ĩyo ĩtĩgũteithia our cause. Kĩndũ tũrenda nĩ leadership, nĩ party ya andũ mothe, ya Gen Z akorwo kũnayo, ona ithuĩ twahota tũrũ arĩa mena the ones who can wasimame if it's possible. It doesn't have to be the old system again and leaders who have been cherry picked for us. Good. Ndĩna ciũria o igĩrĩ nĩguo tũtirihe, Valentine. Kĩa mbere rĩ, nĩ kahinda-inĩ gaka rĩu nĩ muonete bata wa akenya arĩa makoragwo nja wa bũrũri kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra nĩ mwarehe mwathanĩre mwega, makĩria thutha wa we kuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ araria Gĩkũyũ mũno e nja wa bũrũri na agacenjia? Nĩ ũndũ ũtũmĩte muone bata wanyu na ithenya rĩanyu mathabu-inĩ ma ũtongoria wa bũrũri wa Kenya? Yeah, I think the diaspora plays a role, tondũ diaspora onakorwo tũtina vote 20, the votes were not a lot in 2022 from the diaspora. In terms of economic power, diaspora ina economic power. Atongoria aya moka, andũ ma diaspora makamahe mbia, and that is also something I want to fault the diaspora. Hatufai kuwa tunapea leaders who have no track record and who are not taking our country in the right direction, giving them money. All we need to do is go diaspora nĩ tuona how the systems are working here and use that idea of how the systems are working here and transfer that to Kenya so that Kenya moves forward. Good. Tutirihe na organization yaku 6.25 nĩ yake, matanya manyu nĩ marĩkũ na mũico mũico mũrenda ku achieve kĩ na organization ĩyo? Okay, so 625 ĩtagwo June 25th movement. Turamĩformire to remember the young lives that were lost last year rĩrĩa kwarĩ na finance bill na Akenya Gen Zs maugaga no tũtĩkwenda finance bill ĩyo, na Ruto na thirikari ĩkĩambĩrĩria gũtũraga. So to commemorate those lives, twaformire the 625 movement. Some of us, tanie na some of my friends, tuliorganize the protest. Twekire igĩrĩ at the Kenyan Embassy last year na ĩmwe at the IMF, because even the IMF yarĩ responsible and played a role in the finance bill of Kenya, pushing those austerity measures and that draconian bill. So twendaga onamo tũmere aca. So 625, the work that we are doing ne human rights, but also on top of that, we are working to go to Congress. Akorwo nĩ mũĩ, the Ministry of Defense in Kenya receives a quite, not a huge percent, I believe 9% of its budget comes from America. Kona law ĩtagwo the Leahy Act or the Leahy Law here in America. So how the Leahy Law acts is, akorwo America nĩ maraheana mbeca outside of the country for military, there cannot be an abuse of human human rights. Turenda kugeria that as a method. We are not sure if it will work. We have never seen it work, but nitukugeria. Nitukugeria to take this to the Congress or the Foreign Committee, nitwambĩrĩria the process. Kĩndũ kĩngĩ tũreka gũkũ, we are bringing the 625 movement to bring we are letting people know about what's going on in Kenya. Nĩ ũgũtũkora kwa platforms cia organization like the Black Alliance for Peace, tũkĩarĩrĩria maũndũ ma Kenya. Andũ ma Haiti menda andũ ma Kenya moke, nĩ tũthiaga na tũkaria ũhoro wa Kenya na Haiti, the role of Kenya and in Sudan politics. Tuka, and we bring we have a pan-African lens at the same time. Twĩtĩkĩtie Kenya ya rise Orea, Kenya ya rise and that to succeed in changing leadership, it will be a triple, it will be a ripple effect for all of Africa. Kĩndũ kĩngĩ tũreka, we try to talk in radio stations here, like the Democracy Now, to advocate for Kenyan issues. Good. So acio nĩ maũndũ tũreka, no tuna plans cia kufanya grassroots in terms of of voting, nigetha ona diaspora magerie kuvote, because when you think about it, diaspora ina andũ, let me play 1 million example, akorwo andũ 200,000 mage vote, that would have been enough last year to flip the votes. So andũ ma diaspora to vote, it could be a game changer. Good. So yeah, you mean a slight game changer. So issue ne some of the things tureka currently, and yeah, what we are looking forward ni is maybe tureda, this is the goal. Turauga in 30 years, ithuĩ nĩ tũgakorwo akũrũ, no in 30 years tukue tumejiposition in a way andũ arĩa mothe ma have frustrated Kenya. For example, kona andũ parliament ni aici, kwĩ angĩ nĩ ma rapist, kwĩ angĩ nĩ murderers, kwĩ angĩ ni drug cartels. Andũ acio mothe, they need to be brought to justice. Ona Ruto ona aketwa uma. Yes. Right? Yes. So how do we start shaping that? So it's issue ni some of the questions tura think about, and we are working towards a long-term goal. Valentine Wanjiru wa Githae, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũgemia mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Yeah. Na ndĩrenda kwĩka, can I do ndĩrenda kũgeithia guka wakwa. Hi guka and my cousins. Hey guka and my shosho, and my shosho, eh my boys wakagubo tuko ngwenda kuga ũguo. Valentine Wanjiru wa Githae, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũgemeria mohoro ma Inooro TV hwainĩ wa ũmũthĩ. Nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ. Nĩ ngatho cia mwanya, gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.